Utue itua riega ona wone value ya mbeca ciaku o wagura indo. Cerera Naivas iri hakuhi nawe no kenerere offers cia mwisho wa mweri. Naivas ni kwetu. Rere nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ wĩharĩirie kũgacĩrithia rũciũ rwaku na kothi cia moko. Amũkĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ thukuru-inĩ wa Kiambu National Polytechnic ĩrĩa nĩ TVET ĩtongoretie harĩ kũheana kothi cia moko iria irakũhe mĩeke mĩingĩ ya kwandĩkwo wĩra, kwambĩrĩria biacara yaku kĩũmbe ona kana kuongerera mathomo maku makĩria. Kwĩna kothi cia arutwo arĩa manyitire grade ya kuma C plane nginya D plane gũthiĩ na thĩ. Wĩyandĩkithie wĩke kothi cia Applied Science, Engineering, Business, ICT, Hospitality, Fashion Design na ingĩ nyingĩ. Arutwo nĩ maraheo ngombo cia HELB, TVET scholarships na kĩgĩna kĩa bursary. September 2026 intake nĩ irathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria cera Kiambu National Polytechnic nĩyo KINAP ũmũthĩ kana website ya www.kiambupoly.ac.ke kana ũhũre 0727807713 kana 0734207663. Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Aikaria gathiga nginya muthiga gakurwe nginya mukurwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Muciĩ watu ginotana. Murimi wa mucere kuria Mwea Kirinyaga na matura maria marigiceirie riu ni hinde ria kuongerera magetha maku. Handa mucere waku na Yara Microp Plus Planting niguo mucere waku ugie na mĩri mĩega ona mucere witirie mĩrimũ na warikia kumera uhuhĩrĩrie bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer niguo mucere waku uihurie wega na ningĩ no ucoke ũrĩkĩrĩrie na Yara Microp Plus Top Dressing niguo ugethe mucere wa gĩkĩro. Ndũkabahatishe kĩmera gĩaku rĩngĩ, rĩu gũra indo cia ũrĩmi kuma kwa Yara na ndukerira. Indo cia Yara ironekana kuri distributors arĩa mahĩtũkĩtio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists angĩ othe a Yara kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Hũrĩra Faith kũgerera 0718925309 ningĩ no ũhũre na betari marĩhi 0800720517 wamũkĩre mataro ma ũrĩmi. Farm with Yara, harvest more. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Ndagĩka 30 nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thinacara rũcinĩ na twaria horo wĩgiĩ ũthaka wa nyũmba ĩgitĩtwo, twaria horo wĩgiĩ mabati wekĩra nĩ wekĩra, twaria horo wĩgiĩ gũikara na gũikara matigũtũrĩkanga matikonũkanga ona matigũkorwo magĩthira na ngi. Kwĩna mbura, kwĩna riũa na kwĩna rũhuho. Mabati macio ukiweka umeweka metagwo Covermax kuma Mabati Rolling Mills. Mabati macio mathondeketwo na Double Coat Paint Technology. Nĩ kuga nĩ megũikara na maikare na maikare. Na ningĩ nĩ ũkoretwo hetwo warranty ya mĩaka 7 mũthikĩrĩria. Rĩu we hatirĩ ũndũ ũngĩ no gwĩkĩra. Double Coated Paint Technology nĩ kuga ĩkoragwo na layers 2 ona kũngĩũka wetheriko ibati rĩu nĩ rĩgũikara mĩaka mĩingĩ. Ndũgũtinda ũgĩetha fundi kana nyũmba njerũ ũraka kana kũrenovate kana gũcenjia ũracenjia. Wenda thayũ carania na mabati ma Covermax kuma kwa Mabati Rolling Mills. Marangi nĩ marĩa mega ma gũkũvutia sky blue, maroon, brick red, dark green, tile red, orodumwe na mangĩ megwĩtwo charcoal. Ũrakĩenda gũikara atĩa mũthikĩrĩria, ndwĩbange na mabati maya ma Mabati Rolling Mills megwĩtwo Covermax.
murimi mureithia wa mahiũ nĩ ũkwenda kũmenya thiri ya indo ciaku kana mahiũ maku. Thiri nĩ Nice Choice Animal Feeds. Nĩ ũkwenda kũmenya mena irio irĩkũ: Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Njoke nguongerere oro hau nĩ makoragwo na Molasses Origi na mathondekete indo ciao na teknolojia ya kĩrĩu na standard ya igũrũ igatigĩrĩra atĩ we nĩ wahota gũkorwo wĩikarĩte wega, ũgima waku kana ũgima mwega wa mahiũ maku ũkagĩra na njĩra njega. Na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ wenda fighter irio nĩ Nice Choice Animal Feeds. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku. Ririkana nĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, mũtu wa ngima, mũtu wa ngano, mũcere wĩtagwo Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Na wenda kũrũgama harĩa hegwĩtwo Nice Digital City, irio njega kũndũ ũngĩkoma, kwĩna petrol station, supermarket, oro ũndũ ũmwe na indo ciothe ũngĩbatara ona M-Pesa. Maũndũ mothe tugaga siri nĩ Nice, na wona cihanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Maya nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmenyithio nĩ mũndũ wĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 33. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. President William Ruto kuga nĩ ekũmba kamĩtĩ cia gũteithĩrwo na mĩgomo ya maabitha a rũhonge rwa ũrigitani NCIC kũrutĩra Rigathi wa Gachagua thamanji agĩkwĩrwo mahĩtia ma gũtũhũka mĩario ya ũcogeri, na atumia mwena wa Murang'a gũtetia hathara ya ũnyui wa njohi cia ndogogio gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Macio na mangĩ maingĩ no cihanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ. Gũkũ nĩ kwa Inoro, tabarĩra ya kũhagaria. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro, igũrũ no igacina mũhu. Inoro. Thinashara na ndagĩka 35. Karibu sana Mũhĩa wa Maina. Asante sana Jeff, ndithayo nĩ ndakena nĩ gũkuona. Yes sir. Ni tigũkĩrora marĩa makĩrĩ kuo magathĩti-inĩ, no rĩera rĩ rĩera nĩ rĩratangatha mbura nĩ gũka. Ona gwitũ nĩ kũraire gũkiura gabura karaurire wega. Yes. Hau kĩndũ 8-inĩ gagĩcoka gagĩkĩangiumĩra nĩ kuma na karũthuthu ũguo katarĩ kanene na gĩthatũ na kĩheho kĩu kĩũru dauma kwĩ kĩndũ 13 degrees Celsius. Yes. Rĩu reke tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ na ihenya na kũrorio atĩrĩrĩ. Ĩndĩ ndĩ Nyoro nĩ huko. Nĩ fuko. Haya. Ĩĩ. Nĩ ndĩrathĩ na kiugo rĩu kĩega gĩa Gĩkũyũ. Rĩu rĩ ana thengia gũkorwo ndĩ Nyoro nĩ arakorwo agĩthingĩrĩria atĩ ndarĩ thĩinĩ wa thirikari. Andũ aingĩ marauga atĩ nĩ kwĩhithania ehithanĩtie na kĩama kĩa mũng'ethanĩro kuga ndarĩ thirikari-inĩ, ĩndĩ makoragwo makĩrutithania wĩra na President William Ruto. Ikinya rĩake rĩa gũkorwo akĩambĩrĩria kĩama nĩ kĩrehete ngũrani kũrĩ andũ aingĩ mũno kĩũteti. Ona thengia yake gũkorwo akiuga atĩ ndarĩ thĩinĩ wa thirikari, aingĩ marauga atĩ nĩ kũhandwo ahandĩtwo. Aingĩ ao marauga atĩ ũyũ nĩ kana nĩ tabarĩra ya thirikari ya kũgayania kura cia kĩrĩma na kũrorio atĩrĩrĩ. Ĩndĩ Nyoro Samson rĩ nĩ atĩa arabanga. Ndeto icio ciĩ karatathi-inĩ kau ga kerĩ ka ngathĩti ya Taifa Leo. Harĩ na ũhoro ũngĩ wĩkĩrĩirwo ũritũ mũno thĩinĩ wa ngathĩti ya Nation. Kũrerĩkana atĩ aici maraingĩrire kũndũ kũgitagĩrwo na njĩra nene mũno gũikaragwo nĩ makamanda a maabitha a borithi na marathiĩ na mbeca nyingĩ mũno
ciĩna makonia maracoka makinya handũ mona matikwenda gũikio ngono marate mbeca cia noti ya ngiri andũ maabitha a ũgitĩri marambĩrĩria gũthiĩ gũcirogota na marakorwo magĩthara. Ũndũ ũrĩa wangenia nĩ atĩrĩrĩ, yes, mbia icio iratetwo bara rĩ nĩ ici acio rĩ, thigari iroiga mũigana ũcio wa mbia iria irarogotirwo ndũĩkaine. Okay. Mũgeni witũ ũmũthĩ etagwo Ann Ndung'ao aciarĩirwo kũrĩa Elbagon gwĩciana wa kĩambĩrĩria ũyũ. Nĩ kwa Goco, warubaga nĩ kwa Njirũ wa Goco. Nĩ mũirĩtu mwega mũno piũ, nĩ mũna kĩrũgamo nĩ namba 9 ona muohere wa njuĩrĩ rĩ ohana wa Njirũ wa Goco. Very good. Tuma hau twathiĩ karatathi-inĩ ga kenda mũthikĩrĩria atĩ airĩtu erĩ mararũire nginya kũrauma rũkũngũ makĩrũĩra mũndũrũme ũmwe kũrĩa Kabati Mũrang'a. Ngwĩciria mararĩ harĩa hakuhĩ na mall na makinya hau atĩ harĩ mwanake ũraikarĩte hau nĩ gathota aranyuaga marambia kũrania we nĩ kĩũranagia na mũthuri wakwa nake akamũria nĩ kĩũranagia na mũthuri wakwa na mwanake ũcio akĩnyua soda rĩ aronire mũirĩtu ũngĩ hau aramwĩta maikare thĩ manyue soda arawĩra soja aingate airĩtu acio erĩ mathiĩ ndamoĩ. Ndamenya thĩna ũroimire thĩna tia irĩtu thĩna nĩ waziri wa mbeca ũroigire wona mũndũ akĩnyua soda rĩ komeje na mbia economy nĩ rĩega. Haya afokea mume wake kwa kuwasifia vimada wa baa. Mũndũrũme ũmwe kuma kũrĩa Naroko taũni nĩ akorete haceke mũno thutha wa gũkorwo ainũkĩte na akera mũtumia wake atĩ airĩtu arĩa memwendagĩria kũrĩa baa nĩ athaka me ngoro theru matirĩ inegene atĩ ikarĩte kũu baa aiguaga te mũciĩ no akinya mũciĩ nĩ inegene parapara ti ũguo. Mũtumia aramwĩra reke ngwĩre kuma ũmũthĩ ũthiĩ kũrĩa airĩtu acio makũrugagĩre makũhũragĩre nguo bathi na mũikarage kũu nao airĩtu acio aba. Tamenya mũthuri ũcio ndarĩ thoni araumire arathiĩ idia kwĩra nĩ kĩũru kĩrimũ kĩongaga njina akuĩte. Ngathĩti ya Business Daily mũthikĩrĩria ndeto iria ihetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere. Kambuni na mabengi iria ikoragwo ikĩendia share kũrĩa kwa Nairobi Securities Exchange nĩ igũkorwo ikĩrĩha dividend ya makĩria ma ciringi birioni 75 kũrĩa gwa thũgũrĩ ya share nĩ gũkoretwo gũgĩka wega. Nĩ twĩrĩga gũkũmenyithia ndeto ta kiumia kĩu kĩrathirire atĩ kwa rita rĩa mbere share iria irendio kũrĩa kwa NSC nĩ irakĩrire ciringi tiririoni 4. No rĩu harĩ rũgano rũngĩ ũigue ũrĩa Akenya maramũrĩkwo nĩ honge cia kĩmabũrũri igũrũ rĩgiĩ ciĩko cia ũici na ũhorania wa mbeca. Kambuni ingĩ igĩrĩ cia kĩmabũrũri ĩmwe ya kũrĩa Amerika na ĩngĩ ya kũrĩa Ngeretha rĩu nĩ ihotometie Akenya gũkorwo magĩtũmanĩra na kwamũkĩra thimũ kũhetũkĩra mĩtambo yao. Ya kũrĩa Amerika ĩretwo Sendwave nayo ya Ngeretha ĩretwo Wise Farmwise na iria irarũgamirie ũtũmi wa mbeca kũhetũkĩra nenda ciao kwambĩrĩria mweri-inĩ ũyũ tũkĩrĩ wa kanana. Kũrerĩkana hamwe na ciĩko iria iroka nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo magĩtũmanĩra mbeca mbeca iria irerĩkana cionekanĩte na njĩra cia magendo kana cia Google. Ona tũtikarĩte mũno he kambuni ya kwendia cryptocurrency ĩtagwo HuruPay nĩ ĩrĩga kũrũgamia mĩhang'o yao gũkũ Kenya na harĩ ona kambuni ĩngĩ ya Amerika ĩtagwo PayPal onayo nĩ yahingithirie akaunti cia Kenya gĩkundi arĩa mekwagĩrwo ciĩko cia ungumania maitho magĩkũrwo hihi EACC na Asset Recovery nao mareka atĩa. Ngathĩti ya Business Daily karatathi ka mbere na ga kerĩ nĩho ndeto icio ihetwo ũritũ na nĩ twameiga thĩ twathiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation. Tũthiĩ Gĩtengera Jeff. Twathiĩ Gĩtengera kũrĩa mĩkora ĩraire mũciĩ wa ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa kũrĩa kwa GSU ĩrakuire mbeca na makonia. Mũthenya wa kiumia nĩ tarĩki 16 mathaa-inĩ ma hwaĩ kana mathaa-inĩ ma mĩaraho mĩkora ĩna arũme erĩ na atumia erĩ nĩ maingĩrire mũciĩ kũrĩa Kitengela Police Sacco. Gũkũ nĩkuo andũ arĩa mahurũkĩte wĩra maikaraga kaunti-inĩ ya Kajiado na gwakĩrĩkana atĩ gũkũ kana andũ arĩa makuhĩrĩirie nĩ ũmwe wa arĩa maabitha a borithi na gũkũ nĩkuo kwairwo mbeca nyingĩ mũno na makĩũra
magitiga maikia manoti ma ngiri nigetha mahote gukorwo maabitha a ugitiri makiamba kuoya mbeca icio na mariganirwo niyo kurerikana muciĩ ni kwa muthuri ugwitwo Ranson Lolmodoni na kurerikana araturaga kuria kwa GSU na riu ni kwambitie gwikwo uthuthuria hari na ndumiriri yandikirwo grupu-ini ya WhatsApp uria mikora yaingirire na hari video cironekana mundu akihurwo ni mikora ino kuri na kamera ya twitaga cia CCTV mathaa meri mbere yo maabitha aria makoragwo makirora gate iyo ni makorirwo makigeithio ni arume eri na atumia eri aria makorirwo magifanga ati moka mahoya kwa muthuri ucio na makorwo magikiandikithia makiingira no thutha kiria giacungiriire ni wici wa mbeca gutari kana utari wonekana kurarikana estate ino ri ni ikaragwo ikinado acio maritaite wira kuma kuria gwa borithi na kurarikana ati kundu guku ni gukoragwo na andu aingi muno na makoragwo na mishinga no gutiramenyekana uria andu aya makorirwo makiingira na no gukiri na kundu kungi kwina andu magiikaraga kou estate iyo ina mikawa ina makanitha na mita 700 kou nikuo kwa muthuri ucio kana gwa commandant ucio witagwo Mr. Ranson Lolmodoni kurarikana riu ni kuritio atiriri agikorwo micii meirigire teno ni kuiywo ri ithuĩ tugukorwo twiha kurarikana ati ndumiriri ire randikirwo kuria WhatsApp grupu-ini ri ati mikora ni yokire kundu gwitagwo 5th Avenue kwa muthuri ucio na kiingira na kiruta mbeca na igikorwo igikura nacio atamenya ati mbeca jama ciaigitwo na makatoni niguo kuratuika hari na neighbor uraririe na arauga atiriri ati mikora ni yatigire mbeca nyingi muno manoti ma ngiri makiura na gutire kuramenyekana ni mbeca cia muigana ohana ati mbeca icio ciaitirwo nigetha andu mokari mambe moe mbeca mariganirwo ni mikora na icio hena atumia eri mari arume eri na atumia eri nona muciĩ mwega muno wiretwo Vigilance Homes Serene and Secure na nona hena soja soja harugamite ni muciĩ wina thome mwe yani ni estate na gate njega irarangirwo kwina nginya makanitha soja ate mahenirio andu acio mathioro kou matia marorire ona gutuika kurerikana muthenya ucio kwaiyagwo gutiari na mundu muciĩ riu gukinya muthenya wa ira ri andu othe kana mundu wothe uratonyaga thiini wa estate ino ri arambaga agathurimwo wega atanetikirio kuingira ati niki gwathie kuria kwa bado no igwete ici cia family ya Sharon Otieno uria maraugire marenda gukorwo magiikarania na mundu ogwetwo mathiite kuri family ya governor wa tene wa Migori Zakaria Okoth Obado no rio koretwo ari rumande kuria njera-ini ya iganda-ini ya industrial area ni horo wigi gikuo kia mwari wao Sharon Otieno uria wathomaga University wa Rongo no ria governor uyu wa tene erikanaga ni anyitire itemi hari kumuraga na igoti ni ria muonire na mahitia rietereire kumutwiria kana kumutwira no riu family ya muiritu uyu matongoretio ni ithe Douglas Zakaria Otieno nyina Melinda Auma tatawe Benta Rose na mamawe a mutigaire Sharon niyo hamwe na Showe Rose Dege ni marathiite gwa family ya Obado uria wikuirwo kuraga mwari wao marenda maiguithanie maroiga ni marenda governor ati ni oigite governor ucio wa tene no igite ati ni eguteithiriria family no na ni marenda hingie kiriko kiu makoiga muiritu uyu ni atigire ciana ithatu magacoka makoiga ni mahuthirire ciringi milioni 1,200 kumuthika marenda governor ucio wa tene arugamirire magacoka makoiga hari na mahuthiro mangi ma makiria ma ciringi milioni 3.5 ona cio marenda family ya Obado imateithiririe na makoiga matire na thina no mende makorwo makiguithania ningi maroiga hindi ya guthikiririo gwa cira uria ukoretwo kwa ihinda ria miaka 7 guku muciĩ wa Nairobi ni marokaga mahinda kwa mahinda makaria magakoma na garameno yothe marenda ikuo ni Obado hamwe na ateithiriria yake Oyamo na Caspar Obiero niyo manyitekanire na mahitia tariki 23 mweri-ini muthiru wa 7 igoti-ini ria mucirithania Cecilia Githua na riu family no irenda governor ona korwo ni gukiohwo na makorwo makihurwo jeki kibeca karatathi ga kana ni cia Mheshimiwa Ndindi Nyoro arerwo atia President William Ruto hari muthenya umwe augire ati ni akoretwo agitwarana ikinya gwa ikinya na muteti Ndindi Nyoro
akiuga muthuri uyu ari na kioneki kiega gya gugatuika mutongoria hindi imwe aragiria ndikia mohoro kuria gugwitwo Sagana State Lodge tariki 31 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 na agitariria kiuga muthuri ucio wetagwo Ndindi Nyoro ni muthuri mwega kioneka na ni muthuri akoretwo agikinyukithine na ikinya gwa ikinya no akiuga he maundu atangitariria haha. Ndindi Nyoro ni mutongoria na ni mwanake umwe wa andu aria ngoragwo ndinao. President Ruto akiuga ati ni wira wake gukorwo akitariria andu kana gukorwo agitongoria anake acio anini gwakinya ni maundu ma utongoria. Mieri 17 thutha ucio ndogo yao nironekana tekinyite handu nekoya mwerekera mweru. Muthenya wa Jumatatu Ndindi Nyoro ni agurugoririe kiama kiretwo People's Party of Kenya na kurerekana giki nikio kiama kiria ari nakio na ni abetia kwamukira andu na kiama giki kiri thiini wa mung'ethaniro ugituika ati riu ni eheranitie na kiama kia UDA. Na rĩanĩra rĩrĩ rĩarĩ mũkawa-inĩ wa Safari Park kana nĩ mũthenya wa Jumatatu ukirikana atĩ rĩu Ndindi nĩ akoretwo akirĩte kwa ihinda na hihi mĩario yake mũthenya wa Jumatatu yahota gũkorwo ĩkĩoya mwerekera mwerũ gũkinya mwaka-inĩ wa 2027 kuri andu aingi muno metĩkĩtie atĩ Ndindi Nyoro ni project ya thirikari na nĩ kũhũthĩrwo rahũthĩrwo gũkorwo akĩgania kura cia Mount Kenya region ona kuri andu a DCP mararĩ kũrĩa wa Munyoro maraugire kuri na wheelbarrow nyingĩ muno igũkorwo igĩũka cina kuri na andu aingi muno makarũgama gĩturwa gĩa president marehetwo nĩgetha magayũkanie kura cia kĩrĩma. Hihi Ndindi Nyoro nĩ mũndũrũme wĩrũgamĩtie kana nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo nĩ andu mehithanĩtie. Nĩ ndahinga ngathĩti ĩyo nĩ tondũ wa mathaa. Kĩngore page 17 ni hokatu ni kare ka muthenya wa muthenya twakorwo mweshimo ucio witagwo Samsoni Ndindi Nyoro wa kuria mwena wa Kiharu. Ndindi ni anyita gikero arathie akianagirira akauga atiriri tutiagire ni gukomba ni tukombete uru bururi ndurathie wega ni ngamwira uria tugeka thutha wa siasa cia All Kalau bai muhorere oro uguo economy ti njega kau ni gakero karia karagio kuma hau akongongora riu ri ofisi yake koragwo kura KICC no ocio ni etandu andikia mohoro maiyuire kuoka arauga arekereria ndumiriri igie economy ya bururi witu wa Kenya no gukomba turakomba trilioni 13 na gutiri tureka nie ndaingira oi maundu ni magacenjia pio. Gatheti ya Nation ni twameiga thi twathie gatheti ni ya The Standard iroiga untouchable goons ni mikora itangihuteka muthikiriria yaragia kamera-ini ne karutira andu mikana negacoka igetha mbeu njithi kuria mitambo-ini ya ukinyaniria na makauga o hatiri undu mangikwo ni tondu ni marugamitie micamanio ya andu aria marathiete Homa Bay na riu Homa Bay ni gukwite andu ana na angi makagurara oru na gwakagia na uthukangia wa indo mabiacara ma andu oro undu umwe na ngari. Gatheti ya Standard ni koretwo ihithuritie andu aya na andu aria makoretwo mamahete wira na kuri andu aria makoretwo makimagitira matigaikio ngono na gutwarwo mbaũ-ini. Kurerekana atiriri uhoro uyu ni uhoro koretwo tari mwega ni tondu uhuthagirwo ni mikora ya kiuteti na nditigagira oro na hanini. Ugithi karatathi-ini kauga gatandatu ni ugukora barabara ya kwerekera githurano-ini kia mwaka wa 2027 mararia kamera-ini na matire hitha ona kauga gutiri mundu tongi tari uyu huritwo mbica karatathi-ini gaka ka mbere ena kimugathi haha ni umwe wa aria marakirikana magikoretwo magithugunda ciiko icio. Twathi karatathi-ini ga keri muthikiriria igwa ici tondu ni igukuhutia kuringana na ruhonge rwa urathi wa riera kurerwo kwina gicunji kia 96 hari igana umate mbura ya El Nino iretwo Super El Nino. Mbura nene muno eteriga kura ni kura gatagati ka mweri-ini wa 10 guthie Dithemba na ni hota gukiria nginyagio na mwaka uyu giturathie. Ni mbura egucungirira mwaraho wa kiguo ya hota kurehe mitino ya matuika ma tiri na ni kuhutia andu milioni 1 na 500,000 kana andu milioni 1 na nuthu. Kuringana na ruhonge rwa urathi wa riera kaunti cia Tana River, kuria Garissa, Kilifi, Mandera, Marsabit, Wajir, Nairobi, Busia, Githumo, Narok, Mombasa hamwe na Baringo ni kumwe gwa kuria kurerikana ugwati wa mbura eno ni ugukorwo wi munene muno.
Andũ angĩ makĩria ma ngiri 450 nao marerĩkana mahota kũhutio nĩ mĩtino ya matuĩka ma tĩri kaunti iria igwetetwo nĩ Murang'a, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Kiambu, Baringo, Makueni, Tharaka Nithi hamwe na ingĩ. Kũrerĩkana mbura ĩrĩa ĩriuraga mũthenya nĩ ya kuma milimita 20 gũthiĩ milimita 50 na kũrakĩrĩkana andũ mahota kũreherwo mogwati ma mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mwaraho wa gĩkuũ na andũ magakĩũrio makĩhũge. Kũrarĩ na kĩgomano gĩa ũhoro wĩgiĩ kũmũrĩka mbura ĩno na ĩrakĩrĩkana nĩma gũtirĩ nganja mbura ya El Nino ĩretwo Super El Nino nĩ iroka. President William Ruto muthenya wĩra nĩararĩ na town hall meeting na nĩarakorirwo agĩtĩkĩra kũrĩ na thĩna gwakinya nĩ maũndũ megiĩ SHA cia hau karatathi-inĩ gaka na nĩarahũragĩra marĩgĩtarĩ thimũ hau na akauga weka hiyo namba ya Jeff hapa. Mr President aroria atĩrĩrĩ nĩakũnina mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo hingo ciothe gũkoragwo na maũndũ macio ma gũtharĩkĩrwo rĩ takoragwo bũrũri-inĩ. Teacher Service Commission rĩ nĩthiĩte na mbere na gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩhĩnga ĩrĩa mekĩrĩire arutani arĩa maraingĩra social media gũkorwo makĩ-entertain mũingĩ. Ndĩciragia atĩrĩrĩ no arimũ Gen Z ũkũmũgiria hũthĩre thimũ atĩa? Harĩ mwarimũ wĩtagwo Teacher Sila nĩmerĩgĩte gũcogothana na mwanake wa president aramuhagĩra hau nenda-inĩ. Gen Z matirĩ rũciũ. Page 12 kũrĩ na gatundi kĩhaha ka hiti nĩ kũrĩa irarĩa ingĩ cina mitwe ya Delhi marauga goons, killer cops, greedy politicians, corrupt systems sounds like the Kenya a scavenger would want. We want to vie in 2027. Tamenya atĩ bũrũri witũ wa Kenya ũkinyĩte handũ Delhi na magogo na hiti onacio nĩ irenda gũkarũgama iturwa. Auga hiti ndahĩngĩcĩka hiti mũthemba wa nyamũ rĩu mũthemba wa andũ hizi hapana fisi mwenye alituita hivyo hapana hizi hapana fisi. Mugambo wa murimi. Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda. Thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio ni irahota kuhe iria lita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni ciendaga ukore mbeca no ungiaga gwikora mbeca ni gugucina. Na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi umuthi twi gituri no nayo gituri iguku mwena wa Mathira. Guku nikuo twi na murimi uyu ni mutumia ni mundu utuite itua ni mundu urimaga na njira njega na akiamukira muthigi wa urimi. Reke ngutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 wambe wone urimi wake. Hari twajitagwo Lucy Njeri na niĩ ndĩ murimi na gwitũ nĩ gituri na gituri ĩkangoco thĩinĩ wa wodi ya Iria-inĩ. Niĩ ndĩ murimi wa ng'ombe na ndĩ murimi wa kahũa na indo ici cia mĩeri 3. Andũ manjĩtaga Wanjũ toguo auga nĩ arimaga ng'ombe kahũa na thũkũma no reke anjĩrĩrie na ũrĩmi wa ng'ombe. Na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 nĩ ũkuona ndũrendwo ng'ombe nyingĩ, kĩrĩa ũrabatara nĩ ng'ombe njega. Ng'ombe ngoragwo na 3 na rĩrĩa iciarĩte wega nĩ ngurutaga iria ta kilo 70 na iria rĩrĩ nyendagia kaci na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ iria tũrendia na 45 kaci koguo bei ĩthĩ mũno. Haha Wanjũ akoiga iria rĩrĩ no rĩkorwo rĩrĩega mũno korwo iria no rĩthiĩ na bei ya igũrũ tondũ nĩ twereirwo 50 no tũtikinyagĩria ona tani no niĩ ndĩhagwo wega na 45 aingĩ marĩhagwo na 43 na 42. Na thĩna ũrĩa twĩnaguo mũno nĩ irio ici cia ng'ombe mũtu tondũ ndĩirĩ miru rĩu ndagĩka ĩno kilo 70 ĩrauma na 3,300 na ingĩ 3,400 na rĩu iria rĩkĩrĩ thĩ rĩu ũkonaga tũraruta wĩra wa gĩthiũrũrĩ na rĩu harĩ gũgĩkinya hau ndeto ĩyo ti njega na no njũrie president tondũ nĩ augĩte iria nĩ 50 kono atũiguire tha no agĩtuongerera igĩkinye 50. Wanjũ tacokera haha
muno makiria tondu rarugamirira arimi a iria hakuhi othe Kenya. Iria riri no rikori riega muno korwo iria no rithie na bei ya iguru tondu twerirwo 50 no tutikinyagiria ona tani no ni ndehago wega na 45 aingi marihago na 43 na 42 na thina uria twinaguo muno ni irio ici cia ng'ombe mutu tondu ndeire miru riu ndagika no kilo 70 irauma na 3,300 na ingi 3,400 na riu iria rikiri riu ukonaga ntoraruta wira wa githiururi na riu hari gugikinya hau ndeto yo ti njega na no njuria president tondu ni augite iria ni 50 kono atuiguire thano agituongerera igikinye 50. Kahua wa Joe ario nako nini magakahua na ta mwako cio rathirire ndari na kilo 1,700 na ndwaraga gikanda na turarihitwo 137 kahua ti koru muno. Thukuma ni kindu arimaga wega na arimaga na mai. Nini mite thukuma na nini mite miaka mingi no thukuma itikora na musimamo tondu kuri hindi mukwendia kinya kilo 1 ciringi 5 kuri ndi ngigiuka wega kilo 1 ri mugakigurirwo kinya na ciringi ikonia 3,000 riu itire na mbeca muno tondu ikonia ire rauma 2,000 na 2,500 no icio tutingiwa ni njuru muno kaingi ni ya mundu mbeca farifari. Mburi cia iria wa Joe no ararima na ire hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023. Nini ma mburi cia iria na ni ngamaga na mburi temwe ya ciarogwo ni ngamaga ritemwe o muthenya na mburi ni njega tondu riu ni rio ngukinywa ria ng'ombe ngiendia na ici itire wira mwingi no kuhe mahuti. Wa Joe we wi mutumia tariria tumia ona twago kumathira no ni Kenya yothe hando ya ruma. Atumia reke itwirutire turime tuingire tirine na tutige kuira tutikone ati uria mundu angiandikwo no rio angigia na kindu andu maingira tirine nikuo kuratigia. Urimi ni mwega urimi ndungihanana na mundu mwandike tondu bidii ya mundu ri no yo ingimuhe indo koguo hindi ria we urarima indo bidii yaku ni we gutarwo ni we gukuriha. Nie hau ndikuongerera ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku gituri ni mathira Nyeri njeta murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi tutikarore mwena omwe tondu mugunda ni gutungata ng'ombe na ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe na ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira uke maure kavaru ni magawaru oga arati bitiruti ndotaicio. Muthikiriria riu hatiri udonge ni twarikiriria ithaa riu ria kuma thinashara kundu kuingi andu ni marikitie kwarahuka angi me ngari-ini angi ni makinyite mawira-ini angi ni hindi mararuta mawira mao na twakuririkania ati wenda kuria irio umite Meru uthiete Nairobi kana Nairobi uthiete Meru igira hare hetagwo Nice Digital City ohote gukorwo ugikinyukia ikinya riu ringi thaa imwe cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira Daya ni muhia wa Maina mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ Ruto kwanĩrĩra atĩ nĩ ekũmba kamĩtĩ iria igũteithũrana migomo ya maabitha rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri NCIC ĩrĩ kũrutĩra Rigathĩ wa Gachagua thamanji agĩkwĩrwo mahĩtia ma gũtuhũka mĩario ya ũcogeri. Na watumia kũrĩa mwena wa Mũrang'a matirakoma magĩtetia hathara ya ũnyui wa njohi cia ndũgũgio gatagata-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Andũ aitũ niĩ hau ndĩrona danger ũgwati hau mbere atĩ andũ mangĩkamenya atĩ no mathondeke thirikari ithuĩ tũtarĩ ha
tutari hau magikobe bikibikie makobeaga na ngoro theru muno giuka kurikirerio tigetie mieri iri andu acio mamba uka makakuia yo nini ndari wa mbere mwathiriwa kau mundu anyuaga thuri ngui ona wathie nyumba gwaku ona ndungiona mutumia tari mundu ni tari kindu hatari na nginya atumia nginya iretu tutire riu ona tutiramenya kana tiga tutangicoka ngaraji tugaturwo tuciare ithu no tuciare tondu ariri tutagenera ciana nake tutire ni tuturirwo anake to ni marorwo muno maheo mawira makome bise na nigetha anake acio na ari makigie ko rugari makihota guthanduka na ari kamwe Rucini rwega nĩ thaa ĩmwe nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri NCIC nĩ ĩrutĩte thamanji kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua agĩcukĩrwo mahĩtia ma gũtuhũka mĩario ya Muku na Rũmena. Rigathĩ athĩtwo agĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo tarĩki 27 mweri-inĩ wa kanana nĩguo ahũngwo mahũri. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, NCIC ĩroiga Rigathĩ arekwĩrwo kwaria mĩario ya ũcogeri hĩndĩ ya mĩcemanio ya mũingĩ icigo-inĩ cia Luanda, kũrĩa mwena wa Gĩthii hamwe na Meru. Onake gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma nĩ athĩtwo agĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo nĩguo akorwo akĩhũngwo mahũri kũrĩ tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kanana. No mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma ũrĩa gwathĩtwo ekinyie mbere ya kamĩtĩ ĩyo ũmũthĩ kũhũngwo mahũri nĩ anyũrũrĩtie thamanji icio cia NCIC tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Jethan Kamau. Kamĩtĩ ya NCIC kwĩtũkĩra mũikarĩri wayo nĩwe ndagĩtarĩ Kefa Omae nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũthuthuria mĩario ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya NCIC marutĩte maũrĩtie Gachagua gakinya mbere yao gũtheria mĩario ya arĩti arĩ mwena wa Meru, Gĩthii na Vihiga. Haya, hizi oe! Kũringana na NCIC, Gachagua arekwĩrwo tarĩki 23 mweri wa ĩrĩ mwaka ũyũ arĩ kaunti-inĩ ya Gĩthii nĩ okĩrĩire mũmbunge wa Nyaribari Churches Alexander na mũthingi wa kĩndũrĩrĩ akĩũria mũingĩ ndũkanamũthure mwaka ũkĩte. Ningĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kamĩtĩ NCIC ĩmwathĩte gũkinya mbere yao kuma na ciugo ciake arĩ kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa augire nyoka ĩninwo na matumbĩ mayo na ningĩ kũingata President William Ruto na kura. No Gachagua nĩ acokire agĩtetera. Sisi tunasema kuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua nyoka pamoja na mayai ni kufukuza wale wote wanatembea na Ruto kupitia kura. Kwa sababu sisi we speak in proverbs, we speak in symbolism and figurative language for effective communication. Mũtongoria ningĩ nĩ ekũĩirwo kũruta mĩario mĩrũrũ ya kuga mũgathe Ruto arenda kũrina atongoria a kĩũteti kuma kĩrĩma. Oho ningĩ Gachagua nĩ arakwĩrwo kwaria mĩario ya gũcogeri hĩndĩ ĩrĩa arĩ kaunti-inĩ ya Vihiga tarĩki 12 mweri wa 6 mwaka ũyũ kũrĩa oririe President Ruto atige kũigĩrĩra thirito ya ũteti andũ arĩa areta makazin, akĩũria Ruto agethe makazini yake bũrũri-inĩ wa Sudan. Sisi ni familia moja. Hi cousins. Hi makuzo. Makazini wapendane wasipendane. Rĩu NCIC yũrĩtie Gachagua gũkinya mbere yao tarĩki 27 mweri wa wenana koguo arutĩrwo thamanji ya kũnyitwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya NCIC arutĩte mũkana atĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere kwĩtana atongoria arĩa mararuta mĩario ya ũcogeri na Rũmena. Hiyo ni mchezo kabisa. Hatuwezi tukaruhusu mchezo kama huu. Tutafanya kazi yetu. Yule ambaye tutaita wa kwanza akuje asikuje, tuko na procedures na tutachukua hatua vilivyo bila mapendekezo na bila kupendelea yote. Tuko na sheria na mipango ile ambayo tunafuatilia. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jethan Kamau. Nĩ ngatho Jethan-inĩ riboti ĩyo. Tũthiĩ ũteti-inĩ na ũteti wa kwahũrania gĩtarũ gĩa kĩrĩma maita merĩ na ũrathiĩ na mbere ũkĩgucagĩrĩria mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ hamwe na atongoria ikĩro itiganĩte. Ateti mwahũ-inĩ ũrĩa ũrathana wa thirikari na arunao mũng'ethanĩro-inĩ kuma kĩrĩma-inĩ makoretwo makĩaria na mũgambo ũmwe gũthingĩrĩria ũrũmwe wa gĩtarũ kĩu. Na mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa nĩwe wa ica ikuhĩ kwagithia kĩene mĩto ya kwahũrania gĩtarũ gĩa kĩrĩma na mĩthingi ya ithũĩro kana kũrĩa irathĩro. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Rĩendekithia rĩa kwahũrania gĩtarũ gĩa kĩrĩma na mĩthingi ya irathĩro na ithũĩro no rĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũrugarĩ wa kĩũteti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Twaringire kura ntũ betũ, thirikari nĩ etũ kana ti etũ,
thirikari netu kana tietu. Muthiaine wa kiumia githiru munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki uria umite gitaro-ini kia irathiro ria kirima ni agomanire na ndundu ya athuri kuma gitaro-ini kiu na kwiranira kwambikwo kwa miario ya kuhorohia urugari ucio na arunao a ithwiro. Naomba tutulize boli wanasiasa kidogo tu, tupatie hao wazee nafasi waongee na wazee wenzao kutoka sehemu ingine ya Mlima Kenya. Na mwerekera wa kwahurania kirima ukionekana gucungiriria ateti gitaro-ini giki gukorwo makiaria na mugambo umwe ona thengia ya ngurani ciao cia kiuteti. Ngebu andu akirinyaga mwirumie naguo munyitane. Mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wa ari niwe wa ica ikuhi kwagithia kiene riendekithia ria kwahuranio gwa kirima. Ndirathikiriria na ũrimũ na ũgĩ wakwa ngaigua mũndũ ũgwĩtwo Rũkũna haha, ngaigua andũ mena haha Meru, kiuga ithuĩ Mount Kenya East tũgũtinia kĩrĩma twĩikaria nĩmo maiguĩte mangĩikaria nĩ megũthiĩ hathara nĩyo ithuĩ ona ithuĩ tũgũthiĩ hathara na tũrĩtaka kura milioni 7 icio tũreĩra tweherie ciao no mena ũndũ maratwĩra. Akiaria kiambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ arĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Ichung'wa arakinyĩrĩirie ũrũmwe wa gĩtarũ kĩu nĩguo ũkĩhotithĩtie gũkorwo ũrĩ na uge mũnene matua-inĩ ma bũrũri na itanya o rĩothe rĩa gũkĩahũrania rĩa ya gũcũngĩrĩria kũharagana kwa uge ũcio. Andũ aitũ niĩ hau ndĩrona danger ahead, ũgwati hau mbere, atĩ andũ mangĩkamenya atĩ no mathondeke thirikari ithuĩ tũtarĩ hau. Minista wa utungata wa muingi Joyfrey Ruku ni ukoretwo agikinyireria ciĩgie kwahuranio gwa gĩtarũ kĩu, akiuga ni gukoretwo na muthutukanio matua-inĩ matiganĩte. Nĩ itanya rĩrĩa ona kũringana na ateti kuma irathĩro-inĩ rĩa kĩrĩma makoretwo makĩrĩagithia kiene. Justin Muturi ni mutongoria wa kĩama kĩa DP. Akarigwo atĩrĩrĩ, kĩrĩma tiũguo arakĩona, andũ arĩa matũrĩre thĩinĩ wa kĩrĩma-rĩ manyitanĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, kacha ciao kuga atĩ no atũre kĩrĩma nĩ wana mũingĩ mũno. Niĩ ũrĩa njũĩ kĩrĩma kĩ hamwe. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami, tũmũrĩke rĩu ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ anĩrĩire mũbango wa kũmba kamĩtĩ iria cikohokerwo gũteithũrana moritũ marĩa magomeire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ruto roiga thirikari nĩ ĩrenda gwetha kĩhonia kĩa narua na gĩa gũtũra kĩa mĩgomo ya mahinda kwa mahinda ya maabithaa cia rũhonge rwa ũrigitani. Araheanire ndũmĩrĩri ĩno hwaĩ gĩikaro-inĩ gĩa kũmũrĩka rũhonge rũu nyũmba-inĩ nene ya mĩcemanio ya KICC gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, gũkũ agĩtetera mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA. Wainaina wa Kamũkwa nĩ warĩ na ũhoro ũyũ. Rĩrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkoretwo rũkĩgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ĩtiganĩte arĩ hamwe na mĩgomo ya maabithaa arigitani, manathi na mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA kũrutwo mahĩtia nĩ gĩcunjĩ kĩa mũingĩ na atongoria mwena wa mũng'ethanĩro gĩikaro-inĩ na anyiti itemi matiganĩte bũrũri-inĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto eranĩire kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra rũhonge rũrũ. We will establish the necessary committees for us to engage. And please, let's do it without a strike. We are ready to engage, and I'm sure we will agree. All of us are reasonable people. We will make sure that we put the interests of the people we serve, the Kenyan people, ahead of our own interests, either political or in your good offices of the trade union. Igũrũ wa macio, thirikari nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ arigitani na atungata ũgima wa mwĩrĩ na arĩa mandĩkĩrwo na kandarathi hĩndĩ ya mũbango wa UHC nĩ makũheo kandarathi ya gũtũra kuma mweri ũyũ, atungata 5,000 makĩgunĩka mwaka ũyũ. We've already committed to transition all the doctors and health workers that were hired under the UHC program from contract to permanent and pensionable. I am having a conversation with our counties. In the event that the counties have a problem absorbing them, I can confirm to you that we will absorb them as national government and place them in whatever facilities we consider
fit. Kajo ya magavana itogoretwo ni gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi irutite mahitia aria mararegana na mubango wa SHA, akiuga thirikari nene na cia matura ni cihotorete kunyirotha wega na njira ya gwetha kihonia kiria kigomeire mubango uyu ari hamwe na kwagerithia mathibitari ma muingi. The opposition leaders that are saying SHA doesn't work are those whose counties have registered the most. Why is it that an opposition leader would say SHA is not working, yet registration in his county is at 70%, 80%? This is a new system. There are things that will change for the better. These are things that will improve along the way. Anyitite mi matiganitio hamwe na muingi maikitie mendekiria mao kuri mutongoria wa bũrũri kuhitũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kwagerithia mũbango wa marĩhi wa SHA gũtigĩrĩra atĩ mathibitari mothe ma mũingĩ bũrũri-inĩ marĩ na ndawa cia kũigana oro hamwe na njĩra cia mwanya cia kũnyihia ngarama ya igũrũ ya kwamũkĩra ũrigitani. Arĩ na mũciĩ wa Ũtugi Notana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Shesheni hakuhĩ nawe. Tugitigana na uhoro ucio wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, tumũrĩke mohoro megiĩ ũkui na bunge ya bũrũri rĩu nĩyamũkĩrĩte makaya manyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi arĩa makoretwo makĩnyarirwo nĩ kambuni iria imaheaga kibikibi na njĩra cia ngombo. Ngwatanĩro ya atwarithia nduthi kũhetũkĩra kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wao wa kĩbũrũri Charles Gĩchĩra ĩrenda bunge mũrĩke kambuni icio na ihenya nĩguo ikorwo igĩathĩkĩra watho. Maroiga nĩ makoretwo magĩtunyũkithio nduthi ciao hĩndĩ ĩrĩa makuhĩrĩria kũrĩkia kũrĩha ngombo na maticokaga gũciona rĩngĩ, na nĩ ũhoro wamũkĩrĩtwo na njĩra nene nĩ ene nduthi kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ makĩendekithia bunge ĩthuthurie kambuni icio na ihenya nĩguo mone ihoto ciao. Maranĩirie na Johnson Mũrĩithi nake agatukinyiria riboti ĩno. Bunge ya bũrũri nĩ yamũkĩrĩte makaya matwarithia vikiviki ũrĩa makoretwo makĩnyamario nĩ arĩa makoragwo makĩmaba ngombo. Hello members, I wish to report to the House that my office has received a petition from Mr. Charles Gĩchĩra, the National Executive Chairperson of the Kenya Boda Riders and Owners Association, presenting Boda Riders, owners, operators, and other key road safety stakeholders across the country. The petitioner seeks the intervention of the National Assembly regarding persistent complaints and grievances raised by members of the association. Ngwatanĩro ya vikiviki gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wa Charles Gĩchĩra irenda makambuni ya makoro makĩmũrĩko kerĩ gũkũ ambunge magĩtarĩria ũrĩa atwarithia vikiviki thĩinĩ wa icigo ciao makoretwo makĩnyamario. Have a thorough review of this matter, cutting the entire sector, the entire value chain, so that we save our border. They do not only lose the bikes, but sometimes they are even killed and the bike just disappears. The motorcycle owners to pay them, yet this motorcycle had an insurance, Honorable Speaker. So I support the petition. So I want to urge the Petitions Committee to look into this matter as quick as possible because the members of the public have suffered a lot. Go beyond what has been asked so that they regulate that sector very well so that we don't have exploitation. Thank you, Honorable Speaker. The third report of this committee, Honorable Chair, the fourth report were here last week. The chair was missing, the vice chair was missing, not a single member of this implementation committee was in the house. This is why we are here, where we are, Honorable Speaker. Thank you. Na mwatwarithia vikiviki kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga magĩtongorio nĩ Joseph Mugweru nĩ matarĩirio ũrĩa makoretwo makĩnyamario nĩ kambuni ici rĩngĩ gũkorwo magĩtunywo nduthi ciao ũrĩa mebakuhĩ gũkorwo makĩrĩkia mathirĩ na rĩngĩ nginyagia vikiviki ici gũkorwo ikĩgĩrwo nyũmba. Andũ aya mekaga atĩrĩrĩ magĩkũbe vikiviki makũbeaga na ngoro theru mũno na makamba magakũbeka off ka kĩndũ wiki ĩmwe igĩrĩ ithatũ no wona wathiathiĩ mwaka wa mbere wa kerĩ mwaka wa mbere ũgĩũka kũrĩkĩrĩrio tigetie mĩeri ĩrĩ andũ acio mamba ũka magakũia yo magathi nayo na magathondeka ona tũtimenyaga macokaga kũmĩtwara. Niĩ ndarĩ ũmwe na ndĩ mũkĩrĩa nini nĩ ndarĩ wa mbere mwathiriwa ũkĩrĩkĩria kĩrĩa mbiti arĩ tengi kĩrĩa ngiri ta ithano kana ithaa kĩrĩa kana ikũmi nĩ mokaga makagira atĩ vikiviki yaku no wathi kũrĩkĩrĩa kũrĩba nĩ mogĩra nduthi vikiviki mbando ndũcokaga ũkobra wa mipaki ugakoretebo mugira nginya nyomba magatura nginya nyomba ukeragwo rika wina mbeca utaribite ngandwi ubiana nĩ gũtindĩkwo nĩ maũkĩre nĩ maũndũ takuoneka gũkĩre kuna mswando ũcio wa kũbeana vikiviki arĩ thirikari igatũbe vikiviki ũndũ ũcio no ũkorwo mwega gũkĩra vikiviki tũragira cia watu. Ngiriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina.
togotiriha na cia njohi na muingi na makiria tumia matura-ini ngurani ma kuria Murang'a ni makomithitie hathara iria icũngĩrĩirio nĩ ũnyui wa njohi cia ndũgũgio. Moigĩte ũnyui wa njohi icio gatagatĩ-inĩ ga ciana ciao cia anake nĩ ũtuĩkĩte thĩna mũnene na gũcũngĩrĩra maremwo nĩ kũrũgamia mĩciĩ. Marendekithia honge cia kĩwatho itige kũgonderera rĩngĩ na ing'ethanĩre na endia njohi icio nginyagia thũgũrĩ ĩyo ya ngungo ehukio kaimana. Victor Kinuthia agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Njohi nĩ nyingĩ mũno gũkũ. Ũnyui wa njohi no ũthiĩte na mbere kuongerereka na njĩra nene kaunti-inĩ ya Murang'a. Aciari magĩcakaya ciana ciao cia anake hamwe na athuri ao gũtorio nĩ ndũgũgio ici. Na nginya atumia nginya airĩtu tũtirĩ rĩu ona tũtiramenya kana tiga tũtangĩcoka ngaraji tũgaturwo tũciare. Ithuĩ no tũciare tondũ wa rĩrĩ tũtakĩrĩ na ciana anake tũtirĩ nĩ tũturĩrwo anake. Anake itũ nĩ marorwo mũno maheo mawĩra makorwo me busy na nĩgetha anake acio na arĩ makĩgĩe kwa ũrugarĩ makĩhota gũthandũka na arĩ kamwe. Turacemania na ikaria tauni ya Kaharati ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na Maragwa magĩtũcorera mbica ya ũrĩa njohi ĩno ĩthũkĩtie andũ aingĩ. Nginya gũciara rĩu ithuĩ tũtiraciarwo. Taingĩ maitha mũnjĩre mũtumia mũkona akuĩte kana arutĩte kũ. Ciana citũ ciathũkire ciagire kĩrĩgĩro. Ona andũ ethĩ nĩ maugĩte ti itherũ gĩkĩ nĩ kĩng'ũki na thĩna mũnene ũbatiĩ kũng'ethanĩrwo na kũhũranwo naguo. Athuri ngui kau tigana ko tondũ kau kena ũhoro mũnene mũno. Kau mũndũ anyuaga athuri ngui ona wathiĩ nyũmba gwaku ona ndũngĩona mũtumia atarĩ mũndũ nĩ atarĩ kĩndũ hatarĩ. Nĩ rĩu ũragĩthiĩ ũgakora gwaku na nĩ wakura kanyamũ kau ũrathiĩ na wĩ mũrĩu wakinya ũrĩrĩ wakora andũ nĩ eri wathiĩ kũhutia kũrĩa to kwĩna nduma na thitima nĩ ĩkĩrutirwo mbarubu nĩ ĩrutirwo rĩ wakinya harĩa ũramba kũhutia ũrĩrĩ ũguo ũkahe mũndũ. Oroho no mendekithĩtie kũnyihanyihio kwa namba ya irabu kaunti-inĩ ya Murang'a tondũ ũrĩa nĩ aremirwo nĩ wĩra. Rĩu ũkaigua tũmagũrũ nĩ tũna no mũtumia wakwa nĩ ũyũ nĩ ũmwe tondũ rĩu rĩ nĩ wakĩmenyeria kũnyua njohi no tondũ wĩ mũrĩu rĩ ũgũgĩka atĩa gĩti wĩigĩrĩre harĩa ũrĩrĩ rĩu wana wathiĩ ũrĩrĩ na nĩ mona rĩu nĩ wagĩũka gũthũkia gĩtama rĩu mũtumia nake anyita ũrĩa ũngĩ ũgĩũkie gũkũndeithĩrĩria wĩra magathiĩ gĩtĩ-inĩ makautera haha makautera o gĩtĩ-inĩ koguo rĩu ithuĩ twathirire hingũre gũgĩkĩa nawe ũrĩa ũtorona nĩ ũriganĩirwo nĩ wakorie tũmagũrũ tũna ũrĩrĩ no nĩ twĩrĩ twa mũtumia na twĩrĩ twa mũndũrũme ũcio ũngĩ rĩu ti kwega. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuguri harine turia athaki marathiĩ na mbere na kwĩgarĩka thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njeta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Igoti nene kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ rũgamĩtie mũcemanio ũrĩa bangĩtwo nĩ kamĩtĩ nene ya gĩbũrũri ya kĩama kĩa mũbira wa magũrũ FKF. Mũcemanio ũrĩa gũtanyĩtwo kũhanĩka ũmũthĩ gũkũ Nairobi. Mũcirithania Joyce Mkambe arutĩte watho wa kũrũgamia mũcemanio ũcio kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wahandĩtwo nĩ Titus Mulonzi Kimongo akĩregana na ũma wa mũcemanio ũcio, akiuga mwandĩki mũnene wa ihinda Dennis Gĩchero anĩrĩire kũhanĩka kwa mũcemanio ũcio tarĩki 10 mweri wa kanana arĩ thikũ inya thutha wa ihinda rĩake mĩeri 3 gũthira tarĩki 6 mweri wa kanana. Igũrũ wa macio Kimongo orĩtie igoti nene gwatha FKF kwamũra mwandĩki mũnene mwerũ. Cira ũyũ rĩu ũgĩtanywo kũgwetwo tarĩki 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ. Na tukatigana na icio nĩ atĩ captain wa timu ya bũrũri ya airĩtu ya mũthako wa volleyball Malkia Strikers Meldin Sande augĩte timu ĩyo ĩrĩ na ũhoti mũnene wa kwĩgwatĩra tigiti wa kũnyita itemi thĩinĩ wa macindano ma Olympics mwaka-inĩ wa 2028 na marĩa makahanĩka mũciĩ-inĩ wa Los Angeles bũrũri-inĩ wa Amerika. Sande augĩte atĩ nĩ meharĩirie kũigana harĩ mathako ma gĩtarũ kĩa Africa na marĩa makũhingũra mĩrango ya timu cia gĩtarũ gĩkĩ gũthaka thĩinĩ wa Olympics. Macindano ma mwaka ũyũ ma gĩtarũ kĩa Africa makĩharĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. The
the team has been net. We are just promising the best. The cup will remain at home and we'll go for the Olympics come 2028. Muthaki mweru wa Malkia Strikers Milka Akinyi augite aratanya macindano macio kumuhingurira mirango akirota guthakira kirafu ya Pipeline na kiria githakaga ligi nene ya volleyball guku bururi-ini. I will prosper and go far. They continue working hard and listening to their coach, what the coach is telling them to do. Na Jaya Flori ni atekia makia mufira wa magoro Florine wa Senegal nekereketia kwa mura Patrick Vieira arita kocha mweru wa timu yo o ne kuromerera kwehera kwa kocha Papu Diao thutha wa betikasha World Cup cia mokoyo. Vieira urene muhotani wa gikombe kia World Cup kia mwaka wa 1978 agithakira timu ya Flori wa Faraja aciarirwo Florine wa Senegal kiama kia mufira wa magoro gia Senegal gikiuga niwe wihoketo gukinyaneria matanya make makeu hari gukoria timu ya Flori. Rugu rwa kocha wa tene Thiao Senegal ya hotanira gikombe kia AFCON mwambiririo wa mwaka uyu na gukinya ikerekaine ya round of 32 betikanisha World Cup na kuria maikirio jane Belgium. Shabiki Sport. Kulingana na mimi kama shabiki sugu wa Manchester City sijahili bado. Can feel Guardiola's absence. Sijaipata kichapo kama hiyo. Imekuwa mbaya, imekaa mbaya yani. Tukiangalia Man City nishaanza kuona season itakuwa very hard juu sasa ukiangalia kama midfield yenyewe iko 0. Ukiona bila shaka midfield iko 0. Alafu yani timu yote yani performance ilikuwa chini. Coach wetu Maresca hata kama anahitaji time kidogo because the frustrating defeat experience kama mtu wa Man City. Alafu Arsenal, congratulations Arsenal iko fit. Shabiki Sport. Hatari shabiki game haibambi. Oguo niguo maundu matari haro-ini Jeta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Netuva wa madhako na Noro FM. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Naivas ni kwetu ni gikeno kia family muingi wothe ona miturire itu ya o muthenya kenerera utheru utwe itua riega ona wone value ya mbeca ciaku o wagura indo cerera Naivas ire hakuhi nawe no kenerere offers cia mwisho wa mweri. Naivas ni kwetu. Muregakirwo ndarega dotiga guthiururuka getha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutare na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari kodo tikoge negoko ginya thamaki nimukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo retoro kongoria thimu nayo 0140999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Aria metagirira mwathanire ni amerohagiria hinya aria ngari ukinyati omothe ndahora tharuti ona ngikoro ne wira nyandeka ndigatirutha
naguo muciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ muciĩ wa ũtugi na ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe na huzuni moyoni mimi simbi nalia namulilia malebo amekata kuokoka kenyitanĩre na Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho Shopping ya family yaku rĩu nĩ hũthũ makĩria wĩna Naivas. Gũra matunda, nyama njega, ngũkũ, irio cia kũrugwo, mĩgate na keki, ona indo cia kũnyua na kĩndũ gĩothe kĩa mũciĩ. Wĩyandĩkithie na Naivas Loyalty Program. Ũkenerere iheo o weka shopping. Naivas ni kwetu. Harĩ mũndũ wĩiguaga erwo atĩ ndũmĩra ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondũ ngiri nĩ kĩndũ kĩnene nĩ tondũ wa transaction fees mũndũ nĩkĩ ũrethumbũra meni tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na pay bills ta kũgũra tokens unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti stories cia jaba sinimina kushow ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu Acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya wagita tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagũrire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gũkorwo na rufu uramenya ni gũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Ũgima wa mwĩrĩ. Muthikiriria geithikanie njitagwo Wambui wa Muturi. Endometriosis murimu uragite atumia makirĩrĩirie aingĩ kiria gitumite makue naguo ni kwiragwo ati ni kahinda ka ruo ka mweri na makiragwo ati ni kawaida guturwo ni kahinda ka mweri no ti kawaida. Aca ni guthiaga guo gakora ati nginya endometriosis ni kirire yathie githuri yathie mahuri ona yanoraga mundu tuwi muiritu guku very popular thĩinĩ wa bũrũri witu. Na nikio ndina Dr. George Karanja Kimiri kuma thibitari-inĩ wa Santa Mo uria ni gynecologist kuri gomena wake no Murang'a nigetha hote gututari makiria uhoro wigemaine na endometriosis. Ni wega muno Wambui wa Muturi ni kunjita guku Inooro FM. Umuthi ni ngwenda tuhutio hanini iguru ria kindu gitagwo endometriosis. Endometriosis ni undu ngwiciria ni atumia aingĩ ni moĩ uhoro ni maiguaga endometriosis kana makoro menaguo na makeyũria endometriosis niki. Endometriosis ni mũrimũ tugaga wa njĩra ũkaga rĩrĩa cells iria cionekaga thĩinĩ wa uterus iria respondaga na hormones ingioneka kwa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ ikoima nyũngũ ya mwana igoka iguru o nja ya nyũngũ ya mwana no ucione ovaries-inĩ no ucione intestine-inĩ no ucione cervix-inĩ ona rĩmwe nĩ ithiaga nginya igakora kwĩgoka mahũri-inĩ na rĩu ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ cells icio hormones iria citumaga period ciuke no nacio nĩ affectaga cells icio harĩa irĩ na nĩ itumaga ona cio rĩngĩ cimbe na ikahana tacio nacio ta ũrĩa nyũngũ ya mwana thĩinĩ behavior na tondũ itirĩ harĩa ciagĩrĩire na nĩ itumaga mutumia aigue ũimbo ũcio mutumia aigue ruo mũno especially hĩndĩ ya kũgĩa kahinda ka mweri. Ũndũ nĩ wonekaga kaingĩ kũrĩ airĩtu kũrĩ starts ali nginya ali teenage nginya ali kiria 30s na ni undu uria utumaga aingĩ ukatuma ruo period igakorwo ciĩ na ruo mũno na nĩ tugaga rĩngĩ period tondũ period okay no tingiuga period ikorwo na ruo no ingĩkorwo nĩ iragĩa na ruo nginya atĩ mutumia ũcio kana mũirĩtu ũcio ndarahota gũthiĩ wĩra ndarahota gwĩka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩngĩ ona anyua ndawa itirahota ruo rũu rũtirathira. Nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩciria no akorwo hihi ena thĩna ũcio
rutoiga wetagwo endometriosis, na niagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ wa atumia nigetha arorwo na oneke na investigatwo nigetha kuoneka kana nĩ thĩna ũcio. Thĩna ũyũ tugaga nĩ thikũ ici nĩ ũrathiĩ ũkĩgĩa na tene nĩ wakoretwo ũgĩa ona mandagĩtarĩ, no ningĩ nĩ ũndũ ũrĩa technology ĩra improve thikũ ici nĩ ũrathiĩ ũkĩgĩa ndawa, nĩ ũrathiĩ ona operation kwĩ ũngĩoneka nĩ ciĩhanĩrithia ũgekwo operation rĩngĩ ũndũ ũcio cells icio ikarutwo na ũgateithĩka. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũguo na kwagĩrĩirwo mũtumia na thĩna ũcio mũtare. No rĩngĩ nĩ wakĩiguĩra ũhoro na rĩu ũguo ndũgacoke kwĩrwo atĩ ũroka ũndũ waigua nĩ kawaida. Nĩ ũraura mũno, nĩ kawaida. Apana, nĩ wega ũkaroraga na ũgathikĩrĩria, na mũno makĩria ũririkane mwĩrĩ waku rĩ wĩiguaga ruo maita maingĩ twĩragwo atĩrĩrĩ ruo rĩ nĩ ndariri, he kaũndũ ũrakwĩra atĩ thiĩ tũrorwo. Ĩtĩkĩra kwaga hĩndĩ ciothe mũtumia no kũramwo njuĩrĩ, ĩtĩkagĩra rĩmwe ũgacivu mbeca icio kauga ti kĩama rĩu gwĩtwara thibitarĩ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ona witũ atumia no kĩrathimo. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ. Kanyua iraga ngai nĩ thengio maririkane kũrĩa angĩ mararaga matarĩte ikaga na kĩmera irio iyũrie makũmbĩ kũrĩ marĩirwo nĩ riũa cikĩo maitemĩte tuta Tangaria rĩrĩa mũratumũra kanua ũkaria cigo ingĩtũma bũrũri ũyũ wage thayũ kũrĩ ithuothe twathira kohoka gwatha nyamũ no ũmenye gwĩkĩrumi kĩroĩria wĩyathi ũyũ koitolera Subway ayaya ona kĩoi wa mũrera Kimathio na miromo Siko senyira thukia wĩra ũrĩa akwĩrĩire Rũmaro makie ngoma ciake ciũkĩre Kagarũranie mahiga ciracicinwo nĩ riũa Mũthani wa wethare gwaku kũrĩ na iti Rĩu-inĩ nayo hereirwo gĩcinga kĩrĩ na mwanki Sani ũrĩa angĩoire maĩ-nĩ warumire Ũkũhoria mwanki nake na nĩ ũkoni na indo ciaku Ngai Wasa Wethare Ayaya Ngai nĩagĩtũmbire na ũgĩ kũrĩ nyamũ Tũkũranage maũndũ na tũgayage mahinda Marĩa twaneonera tũtikariganĩrwo Mũndũ mwendaga tũcokie kĩmera-inĩ twĩrĩgĩte Mwanake ũtanakoma wĩtagia Ngai hinya Ndũgakome kĩng'orota nyenĩgĩaga mũkubio Komaga ũtarambũri ũgatigĩrĩra cirio Ndũona weo kĩthogua megutha nĩ mathirĩte Johnny Mwangi wa Karia Thamaki ũyũ araruma nĩ mũtarĩre mahinda Na marĩkia ngere-inĩ tũrega kũhĩtũkia Mũngĩtũrithania nĩkĩna ihinda nĩ rĩũku Na ndũgatuma kĩrĩndĩ kanua woika na maitho Ũcio mũthiriti guo kũhĩtithĩtia njĩra Agakuania na kĩndũ ũyũ kana mũrango wa thutha Tũthiĩ ũkori njoroge waganda kũendeto Nĩwe ũtũtũrie na reri ngũrũ kũrĩ maithe maitũ Nevery Wathiro Waka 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 Na mũrũ wa Rusia Nimethio na nyinaga thũ ciakwa ikamũrũrũka Nĩcio
mai koma utengora thini na hinda nere kinyu gesiko getwa gesiko tukiaga roro ritwa tatiaguna jero sito yadine ano kwalia na kuandika kanwa emengai gitware matamu Nanyare to engai tamunere maru maito Rorio reina nyinge na nasi taigane duade Mugondo etware ma tena veidho anyawira Nyato tigeto handai turaria sikunoke Tukikaga megutha tugakora mabuku-ine Rwathi tugakũra na wende kuongererwo ngĩ Nagathekaga rĩrĩa thakame ĩragĩitĩka Menyaga itira rĩakwa na mũthĩ ũyũ ndagĩtũire Mũingĩre webicĩ o mũndũ akĩũria nake Anyitĩre kanyitemi nĩguo tũtũre na thayũ Masenge wa Asta Moya kwa Noga kiuga Notikoe motuli Areoho Nakamura gaito Ay, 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 ay Etagwo John DeMathio tutigũcokera kĩmera na rĩu nĩ thaa ĩmwe na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 38 mũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday reke nyambe ngũtware kũrĩa kũrĩ Mĩako Covermax na Covermax nĩ mabati maya ma Covermax makoragwo magĩkũhe mweke wa gũkorwo ũkĩruta wĩra mwega Covermax ikoragwo ikuhe mahinda mega ma gukorwo ugibanga kahora na nikyo ngwenda gugutwara imwe kwa imwe Angikorwo ni ukwenda kuigirira besha warikia gwaka muthingi wake thingo urathe nyumba yaku ni gwakinya riu stage ire ngi mundu ugaga ni ya gukorwo kigita nyumba yaku mabati ni mariko aingĩ meciragia mabati to mabati kuri contractors kuri developers kuri ene mĩciĩ kuri andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa kwendia mabati tũraria horo wĩgiĩ mabati metagwo Covermax na Covermax ĩkoragwo ĩgĩkwehereria mathĩna marĩa ũngĩkorwo namo ma kũgita nyũmba ũgacoka ũgatindaga ũgĩetha vati ũgatindaga ũgĩetha bundi agwĩkĩrĩre kana agũthingĩre marima akĩhakaga rangi maũndũ macio mothe nĩ tũkwenda ũtigane namo ihinda nĩ ikinyu ũcarie Covermax kuma kwa Mabati Rolling Mills na mabati maya kuma kwa Mabati Rolling Mills mathondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na nĩ makoragwo na double coated technology double coated paint technology nĩ kuga nĩ roof maita merĩ ena layer ya mbere na layer ya kerĩ nĩ kuga ukiweka umeweka wekira nĩ wekira mabati macio maraikara mĩaka 7 ndũkona magĩtũrĩka makĩonoka kana makiuma rangi Covermax nĩ mabati mokaga na marangi ngũrani ũngĩenda marangi marĩa tugaga nĩ sky blue maroon brick red na dark green rũrũmwe na tile red na charcoal mũthikĩrĩria nĩ mĩaka 7 kũgitĩrwo na njĩra njega nĩ Covermax kuma kwa MRM hihinya star 789 star 99 hash 0788202020 hau nĩho ngwenda ũrũgame muthikiriria riu ni twaingira tamu-ini ngi njeru na ni ndiramenya ni urehaririria wega ni tondu wa back to school
bengi ya Equity ĩrĩ haha nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkũhũthĩria maũndũ na njĩra njega na nĩ gũthondekeire maũndũ marĩa mothe mangĩkinyanĩria ũrĩa ũrenda gũkorwo gĩka mũthikĩrĩria. Wĩ mũciari kana wĩ mwana ũroraga, wĩ mũrutwo kana mũrutani, wĩ supplier wa indo cia thukuru, ũkoragwo wĩ agent wa Equity kana Basa, tamenya rĩu nĩ tũkũbangĩte wega kĩmera gĩkĩ kĩa back to school kuma kũrĩa kwa Equity. Ũririkane tugaga ciringi o yothe nĩ njega ya kũhonokio, ciringi icio 10, ciringi 20 ũngĩcokanĩrĩria no ũhote gũkorwo gĩka kaũndũ. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũrĩhio mbeca gũtũma mbeca? Kũrĩha rĩu mũthikĩrĩria ũkũrĩha for free wĩna 1 Equity till number namba nĩ *247# Equity mobile app na Equitel, na to ũguo tu ukihũthĩra Equity Visa, Mastercard na Amex cards. Mũthikĩrĩria wĩ mũndũ ũrũmbũitio na njĩra njega gũtũma mbeca cia school fees, ndũkamake atĩ nĩ ũgwĩkĩra mbia extra. Gũtũma mbeca kuma Equity to Equity nĩ free na ndũgũtinio kĩndũ o gĩothe. Nĩ ũrutaga biacara angĩkorwo na biacara ya kwendia indo cia back to school, ihinda rĩaku nĩrĩo rĩrĩ. Tigĩrĩra atĩ wĩna stoko ya kũigana nĩgetha hote gũkorwo haso yaku ĩgĩkorwo ũrĩa kwagĩrĩire, na angĩkorwo reciria ateja aku nĩ megũkorwo marĩa aingĩ, wewe mũrũmbũiye. Tamenya rĩu magĩkũrĩha megũkũrĩha na 1 Equity till number na transaction o iria ũreka nyingĩ noguo loan limit yaku ĩrakorwo rĩrĩ nyingĩ. Gũcokanĩrĩria mathabu maku nĩ ta kũnyua maĩ, ona gũtirĩ commission mũndũ etagio. Na ningĩ to ũguo tu, hĩndĩ yothe customer abatara gũkũrĩha mwĩre arĩhe na 1 Equity till number, hihinya *247# nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Na ningĩ no ũhote gũkorwo kĩamũkĩra rũni rũginya rwa ciringi mirioni 3 easy loan, gũtigĩrĩra atĩ order ciaku ciothe nĩ ciakinyĩra. Nĩgetha ũkinyĩre haha hihinya *247#6# ũhũthĩra Equity app, ũhũthĩra Equity line nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩona mbeca ici. Angĩkorwo we wĩ supplier tũtiriganĩirwo nĩwe, ũrabatara gũkorwo wĩna stock nĩ tondũ wa demand, no ũhote gũkorwo kĩamũkĩra LPO finance nĩga ũhote gũkorwo kĩona rũni rwa kũgũra supply cia indo cia mathukuru, no ũhote gũkorwo kĩrĩha hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda. Agent a Equity orona inyuĩ mũrĩ arũmbũiye na njĩra njega, ũkorwo wĩna float ya kũigana, ndũgakwame. Float nĩ ũkuona hinya *247#. Ningĩ no tũhote gũkũjenga na easy loan, hinya *247#6# kana hũthĩra Equity mobile app kana Equity line, na ndũkariganĩrwo o ũrĩa ũrekĩrĩrwo deposit nyingĩ thĩinĩ wa agent yaku noguo commission yaku ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩrĩ nyingĩ. We nawe mũndũ wa ũkoragwo wĩ kũrĩa kana wĩ Basa wa thukuru, gũcokanĩrĩria mbeca iria ciothe wanengerwo kũhonokia mahinda ũkĩruta wĩra waku, ĩkĩra aciari mahũthĩre Equity pay bill, na ningĩ ũkahota gũkorwo gĩcokanĩrĩria mathabu maku na ihenya. Tũrauga nĩ Equity kana tũrakorwo tũkiuga rĩu nĩ gũcoka thukuru, na tũracoka thukuru na Equity. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, back to school bila pressure na Equity, no gakorwo we mũthikĩrĩria wĩbangĩte wega. Nĩ thaa 2 ĩtigĩtie dakika 17 ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo, wewe mwega. Ndi mwega ngarekia Moruna. Ni urairio rugari. Wega Ona ni gwakwa ndi thayo. Na mwathani akajika wega. Ona ndakonda ria nduma ndareheirwo ni mutumia wa mwenja mai. Kuma haria Muthumu. Nĩ horo mwega. Ndumanĩire ndareherwo nduma nĩ kĩhĩgĩa gĩtagwo kuria tania. Nĩcio ngũrĩaga. Nĩ wega. Nĩ mũtumia wa bata. Rĩu gatũma nĩ kega tũngĩgataga mwĩrĩ. Na gagagĩkĩra mwĩrĩ hinya. Tona kagwacĩ ti kũru. O hau wagera rĩ. No ho njũkĩire. Aya. No na andũ makinya mĩaka ĩno itũ. Wagĩrĩirwo kũmenya nĩkĩ ũrarĩa. Na gĩathi gwĩka atĩa mwĩrĩ. Aya. Rĩu mĩaka ĩno twĩ nayo rĩ. Ti agũthiaga ũgakora mũthuri wa rika ritũ ikarĩte thĩ mũkawa-ĩ. Agĩtia cibithi. Na ururacio na ngũkũ iria ikoragwo injaga na sausage ate na thoda na ndĩ na urunacio no nĩ wega rĩu mĩaka ĩno itũ rĩ mũthuri ageciria nĩkĩ warĩa nĩkĩ ndarĩa na gĩathi gwĩka atĩa mwĩrĩ
Wari kana indo iria cietagwo food nutrient. Ni. Ukamenya wagĩrĩirwo rĩu nĩ kũrĩa protein nyingĩ gũkĩra carbohydrates. Tondũ ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa ngima nene. Tondũ na nĩtũragĩthiĩ tũgĩcirũaga down maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩ ndagũkora handũ wa njĩra ndĩe mũtungo ndarega. Ni. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũremenya. Ni tondũ mũtungo ũcio ngũrĩa wothe rĩ. Ũgĩgathira rĩ ngũkorwo na carbohydrate igana atĩa nda. Nyingĩ. No nyita. Nĩ nyingĩ. No ũngĩnjĩtĩra kanyama kanoru kaiguku rĩ. Kau nĩ nũmagwo maita merĩ. Yo na gatũma kau wanjĩra. Na gatũma. Ũrĩa tũtũma na tũgwacĩ. Kĩndũ itangĩkĩra kanua. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo cabaci. Ndingĩmwĩkĩra kanua gakwa. Na ngima rĩ nĩ ũndũ wa thuti rĩ. Ndiago kanini no he muthuri. Na nyeni nyingĩ no he muthuri uranumire. Akora ngĩrĩa gakima. Thikĩrĩria. Athuri memenyerere muno irio icokete kurugwo nĩ atumia atĩ nĩ kũhonokia mahinda. Akaruga irio ciothe gĩthaburia-inĩ kĩmwe mũtokoyanio wĩtagwo macakura. Macakura nĩ torogi. Haya. Atereke ngwĩre Paulo. Githĩ juice ndĩnyuagwo. Githĩ cũrũ ndũnyuagwo. Iria imata. Nĩ nyuagwo. Thubu. Nĩ nyuagwo. Chocolate. Nĩ nyuagwo. Githĩ indo icio ciothe ti cia kũnyuo. Ũngĩtukania gĩkombe kĩmwe ũnyue wa. Yokini. Nĩkĩ gĩatũma atumia matokoyanĩria athuri irio atĩ nĩgetha honokio mahinda. Ũkĩnina irio nĩ hĩndĩ ũraigua gĩkabici kanua. Haya. We nuthu ũkaigua warũma kanyama ũkoria kaina nyama. Nĩ iseparatwo. Machakura na machakura nĩ ũrogi. Athuri maheagwo machakura rĩrĩa marendwo makue narua. Haya. Twathiĩ tũkiugaga atĩrĩrĩ. Mũndũ nĩamenya nĩkĩ ararĩa. Nĩ ũguo wa ndaro. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Ndaro. Ndagĩka ici cigana na tũgũkorwo twĩna mũthuri wĩ haha Munyui. Jambo. Charles. Kohana ta mũthuri. Dinauru, good morning. Good morning to you. Gwakĩrwo atĩa? Tũkũhorera. No kũruta wĩra. Nakuga Kiambu is home. Ni. Kiambu nĩ mũciĩ. Absolutely. Rĩu tuna ndagĩka ta ithano ũguo. Okay. Na no nyende kũigua ndũkĩũĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩthomeire maũndũ maya moteti na nĩ mwendaga gũtwĩra ũrĩa kũrathiĩ. Ndaiguire Ndĩndĩ Nyoro nĩ ararugũririe kĩama gĩake. Yes. Na nĩ kũrerĩkana kwĩna ciama nyingĩ mũno igũka Mount Kenya region. Kwĩna andũ megũka aingĩ mũno kũrĩa Mount Kenya marogamio ta presidential candidates. Yes. Red Wheelbarrow kana kũrerwo atĩa eretwo atĩa? Gwĩciria nĩ areharĩirie mũthuri ũcio. Na tigane atĩ na gwĩciria kwenda wela nĩ maigane gũkorwo na kĩama gĩake. Na gwakĩrwo nĩ gũkorwo akĩrũgama president. Gũkorwo eka maũndũ macio mothe. Several things. I think he's a brilliant guy. Gũtigũthi hau he ũndũ mũndũ angĩtuĩka atĩ it is in doubt. That is an extremely brilliant person. Na maũndũ marĩa aragia maũndũ marĩa eka. It's only that nacio siasa rĩ takes more than just brilliance. Kwa kinya na mona dynamics nyingĩ. Yes. Number one. Number two, the timing, of course. Timing ĩrarĩ njũru. Tigũthũka. I'm just saying, in as far as Adorage is concerned, na ciama iria ingĩ ciĩkuo rĩ, timing ĩrĩ is such that thaa ici rĩ, akone DCP ĩngĩenda exclusivity. Yes. Atĩ gĩthiĩ metha-inĩ ĩroka nĩ niĩ ndĩroka haha. Ndĩroka na maũndũ mothe haha, nĩ ndĩroka na kĩrĩa kĩngĩ gũkũ ncemania na mũndũ wa Western nake ũkĩte na njĩra ĩno. But in my honest opinion, gwĩciria Olkalau should have taught us something. They allow him to have his own political party. I don't think there is anything, there is a big issue there. Yes. Ona Jubilee ĩkĩrĩ okuo. Martha Karua kwenda na kĩama. Kwĩna andũ aingĩ mũno mena ciama gũkũ. Ona Peter Kenneth gwĩciria arĩ okuo na kwĩna kĩama. Everyone has a political party. I think the day is slightly over 40 years. And of course, nĩ agĩcabĩte ũrĩa acabĩte. 2 days ago, aragathagĩrĩrio rĩrĩa mũndũ mwega na kũthondeka kĩharũ presidential ũkaigua kinya nĩ arerwo angĩrũgama nayo nĩ athiĩ nĩ eka atĩa. It's only that siasa nacio rĩ nĩ irĩ dynamics nyingĩ. Yes. But Olkarau taught us reke andũ makorwo ũrĩa mahana, mũndũ nĩ ethugunde, mũndũ nĩ focus na kwendia agenda ya kĩama gĩake na ũrĩa ũngĩendia kĩama gĩake. Mũkenya nĩ aramenya ũrĩa areka. Na mũno mũno Mũgĩkũyũ. Akorwo
they know that makes sense. They will work with him. Yes. Akorone DCP that makes sense. Trust me. No matter what DCP. Otherwise, you'll find yourself expending too much energy. Yes. Ora mudu na mudu yana miaka 40 na ambition. Yes. Ona tugithie na nyamu itago natural attrition no kahuruka mbere. Ituga mutiga thino urukite. Ndoge akorwara utuika runo miaka utotindika kinya ndeka ya mwisho. They will live then here. So I think it is a question of interpretation. Ona ndo maraki gwa no ro mundu mahana na these na kiodo giki ya kuga atinimo cia maigene mutually exclusive hadu hamwati no ikorwo kimwe gutigi ko kiki no girare muthuri ni cia macigana cia Mount Kenya region. I think there are very many and they are active more than 10. Exactly, there are very many. Yes. Uguo ti kuhandwo arahandwo guturaigwa atene wakogania kura na ndagika imwe Yagwero ndo muthuri ni ra mundu akijigwa andu majira munywe we tu tam kana yo antam gamoria nywe nyuma shagure William Ruto mukiti mutrio huko mororige even izuga hujagia mutika mushagure what you have the audacity ko Julia de watu tam kana yo akina wewe watu tam norokire. So I think to me branding no makegeko. Yes. Na no nyede kuona how are you at two term ona Jubilee kona roga metia dukara no kuwenera ta ona zitoira kira gorerero ikio no branding. Yes. What needs to happen is the focus around the issue. Na kulirikana no mundu munini kulirikana no raturagathagiria the other day na kulirikana na Uhuru na Kibaki ne marugamire hindi mwe maria Gikuyu na yet mweko bado no sikumena Uhuru no decided ni Kibaki but subsequently after that akiwani Uhuru and even before then kwa na Matiba na Kibaki na ndo magana Matiba until Matiba akehera from the akiwaru Matiba ne hera ya Kibaki ura vitu ni gemako ya Kibaki and I think that's how we have operated over time. To talk about the issue what we do, we are very strategic na goro ino mundu akora akimenya to ha no to rugamete for now ushitoka rugamera haha ati mundu atene murukana no mwega no tugakihuri okinine na wa batirio ya the expense ya mundu uri okekafakuga for this time tunangania for the other time tunangania na Kikuyus do it consistently ona idea Matiba na rather hede yake fakina na Uhuru no onire people made a decision and they picked Kibaki at that time na shida it did not stop Uhuru gokorati there is an immediate next president after that ugodo makoro makimenya na makoro makiwokra na Moi. What is important, my take is let us stop expending too much energy. Okay. Ukihana tarehe rathirire. All right, thank you very much. Absolutely. Asante sana. Thank you. Shone Charles Munyu goda tuthie mwena uri ungi turokorwo tukiroro ciegie ngorono ya wonjoria no mbere ndaya muthikiriria twaria horo wigie back to school. Turauga back to school bila pressure with Equity ni twariria andu aria megwitwo school bazaar na aria angi. Budget ni tight mweri wikona mwarane arabatara indo ta mafuku uniformu na mafuku na indo ingi ta icio na ucoke urihe school fees ndukamake muthikiriria no hote gukorwo ukiheo ngombo na ihenya thiini wa thimu yaku nigethe ko boost ungibatara ciringi 1,000 2,000 5,000 10 nginya ciringi 3,000,000 ukuhinya *247*6# kana huthire Equity mobile app kana Equity line no hote gukorwo kiona roni na ihenya gutiri rugano rwa guthie fegi kana ukorwo atina guarantor kana collateral no menye ati no hote gukorwo kirikia transaction na njira njega muthikiriria na ningi no ungienda kindu gitagwo boostika no kuhinya *247# Equity mobile app kana Equity line tugaga Equity inakujenga kabisa hii back to school season na hii solution zao zote agikorwo indo nyingi ni ihanikaga thukuru ni yoyo guo ciana ikaremo ni go concentrate na maundu megie guthoma ikamaka ingine mateire school fees wina student prepaid card no hote gukorwo mwana waku mbeca ciake itekura cikare wega na ciengitire ni akota gukorwo akigura irio ni akota gukorwo akigura to snacks ni akota gukorwo akiruta mbeca kuria mathukuru kana kuria kantini ya thukuru ni hota gukorwo ke mwana waku wiyathi wa guthoma atari na mathina maingi ni wega ugie na Equity prepaid card kwi mwana waku muthenya umuthi turauga back to school bila pressure na Equity.
Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko mathire kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria. Onjoria makorofia thini wa tauni ya Isiolo ni matetete thogora wa iguru wa matunda macio. Mugite maragura ikonia ria makorofia ciringi 4,000 na gucugirwo kwendia rimwe ciringi 50. Nondu maugite ucogeire namba ya aguri gucoka thi magathie hathara wira-ini wao. Maugite muingi na aguri marateta kombatira kwa thogora wa indo guku mionere ya besha ithiete na mbere gukundera. Hapo awali tulikuwa tunanunua hata na ngiri, lakini leo hii tunaongea avocado, ngunia ya avocado tunanunua 4500. So kitu ya kwanza ni hiyo ukame vile imeingia. Kitu ya pili ni vile bei ya mafuta iko juu. So kama kuna uwezekano ya mafuta ishuke, kila kitu inaweza shuka kwa kaunti yetu. Ngorono ya wonjoria. Riwa inene riria rithiete na mbere na kwarane rihutete urimi wa China njira nene thini wa matura ma Matara na Gituamba Gatundu ya Rugongo thini wa kaunti ya Kiambu. Arimi makiuga riu maratua cai thikũ 2 he kiumia mundu raumia uria uraumaga. Mwandiki witu Werũ wa Mwangi niwe wina riboti eno. Wagi wa mbura kwa ihinda riu ni uhutĩtie urimi wa cai na njĩra nene mwena wa Matara na Gituamba Gatundu ya Rugongo. Arĩmi a cai magĩtarĩria gũtirĩ na cai mũingĩ ihinda rĩrĩ. Ihinda rĩrĩ andũ nĩ marararĩra tondu mũhiano niĩ mũtumia wakwa nĩ mũthũkũmi na atua macani na onena thikũ cigana ona atathiĩte wĩra nĩ tondu wa kwaga macani. Ithuĩ tũrahoya Ngai tondu Ngai nĩwe ũkĩheanaga mbura na rĩera nĩ rĩake na ithuĩ tũrĩake. Ngai atũhe mbura nĩgetha macani maume tondu nĩ magũkũ gwitũ tũtegemeagĩra macani atirĩ kĩndũ kĩngĩ. Magwĩte nĩ ũndũ wa nginyagia kiro cia cai guthie thiru ni manyihetie thikũ cia gutua cai he kiumia. Ni turetikia ni gukura na kungiura macani meko kuma uria kwagiriire na ni njui kiro ni igucoka haria ciagiriire. Na ni kurakinyire handu factory riu mararenga thikũ iria tutuaga riu tutiratua macani gatatu na njuma gitumi ni tondu ona macini ire irakorwo igithia kindu gutari makona ni wastage ya maguta na thitima kuria. Gukiri uguo muritie matwarĩrwo bataraitha ihinda rĩrĩa rĩbatie nĩguo mbura ikiringa makorwo nayo. Riu kiria ingihoya ni atiriri bataraitha tutire na yukaga ta mweri uyu wa mugwanja nigetha tugekira wenana wa kenda ri urekiuga ni kura ri macani mau makambiriria kuma wega. Uguo no njorie thirikari tuhikahikire yundu uyu wa bataraitha tigaga igutucerithiria. Ngiribotera metha ya ngorono ya wonjoria kuma Matara Gatundu ya Rugongo ni njitagwo Werũ wa Mwangi. Na mashino matugukumathire kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Ihinda ringi ria gucoka kuria bengi-ini ya Equity nigetha tuhote gukorwo tugibanga na twauga riu hatiri undu ungi mahinda ma gucoka thukuru ciana igucoka thukuru kiumia kiroka ndireciria igacoka mweri 25 kana 26 kiumia giki kingi kiroka na riu muciari ni ambitie kwiyuria Ngai ino ni tamu ingi njeru ni twambiriria mehaririria ma gucoka thukuru ndina mbeca cia kugura mafuku aca kuriha school fees iratu ni manyihitie mafuku na irio ingi bas ndukamake uririkane ati o ciringi ni njega ya kuhonokio ni tondu wa kugura uniform njeru mafuku iratu na irio ingi ta icio we muciari kana guardian we murutwo kana murutani we supplier wa indo cia thukuru kana agent wa indo cia kana agent wa bengi ya Equity ukoragwo we basa wa thukuru we fagite atia back to school bila pressure with Equity. Ciringi o yothe ni ya kuhonokio ungienda kuriha school fees uhuthira 1 Equity till number no hinye *247# uhuthire Equity mobile app kana Equitel na ningino niko tukoragwo tukiuga ukiriha na Equity Visa, Mastercard na Amex cards ne free. Tauguo tugutuma mbeca cia school fees ne Equity to Equity free nduri kindu kurihia oronake na no uhuthire Equitel line, Equity mobile app na *247# na tugaga riu ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhonokia mbeca ũtanarĩha school fees tamoria kana mena account ya Equity. Gwĩka biacara ũngĩkorwo wĩna biacara indo cia back to school nĩ ũreciria wateja aku nĩ megũkorwo magĩũka na megũka mena njĩra nene mere marĩhe na 1 Equity till number nĩ tondũ wa maũndũ na ihenya na ũtegũtinda ũkĩmaka. Angĩkorwo ndũkoragwo na 1 Equity till number nĩ wega ũgĩe nayo. Ririkana atĩ nĩ koragwo ũrĩa ũra transact maita maingĩ nĩ ũrongererwo mĩeke ya gũkorwo
we na loan na ningĩ gũcokanĩrĩria mathabu maku nĩ kũhũthũ ta 1 2 3 na ndũgwĩtio commission o yothe. Onawe supplier tũtikũriganĩirwo angĩkorwo nĩ ũgũbatara stock njiganu, angĩkorwo demand nĩ ingĩhire mũno nĩ tũkũheaga kĩndũ gĩtagwo LPO Finance, nĩ tũkoragwo tũgĩkũhe maroni ma kũgũra indo cia gũ-supply na to ũguo tũkũheaga mweke wa kũrĩha ũrĩa we ũngĩenda, tũmĩtaga eligible kana flexible repayment. Ona inyuĩ agents a Equity back to school nĩ nginyu, ũgĩkorwo ndũrĩ na float ndũkamake, ũgĩkorwo na payments maingĩ ndũkamake, ndũgakwame. Gĩa na float kuma kwa Equity na no kũhota gũkorwo ũkĩhinya *247#. Na ningĩ no tũkũjenge na easy loan, hinya *247*6# na no hũthĩre Equity mobile app kana Equity line, na ndũkariganĩrwo o ũrĩa ũradepositirwo school fees nyingĩ na ũkamũkĩra noguo commission yaku ĩrakorwo ĩrĩ nyingĩ. Nawe school bursar nĩ ũkwenda gũcokanĩrĩria mathabu maku na ihenya, nĩ ũkwenda kũhonokia mahinda, ĩraciari mahũthĩre Equity paybill number na hũthie maũndũ ma gũcokanĩrĩria mathabu. Tũrauga hatirĩ ũndũ ũngĩ back to school bila pressure wĩna bengi ya Equity ũkahota gũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio na njĩra njega. Ihinda rĩrĩ tũgũkorwo rĩu tũgĩikara thĩ tũcire na mũmbunge wa kũrĩa gwĩtagwo Kĩamba egwĩtwo Njuguna Kawanjiko. Wona mahinda magĩkinya no mbere ndareke twambe tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũgeni mũtare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro FM. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na nĩ kũrĩa mũndũrũme ũmwe arĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ rĩa Mombatha agũmĩirwo nĩ mahĩtia ma kũnyarira mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 3. Aikaria Likoni arĩa marigainie na bamĩrĩ ya mũndũrũme ũcio maroiga akorirwo ohete mwana ũcio na mĩkanda na agacoka kũmũhũra bara njũru ya mwĩrĩ na nginyagia kamũcina akĩhũthĩra plastiki. Mwana ũcio ahonokirio nĩ andũ a wendi mwega magĩcoka kũmenyithia borithi arĩa maraikirie mũndũrũme ũcio ngono na gũcoka kũmũrangithia mbaũ-inĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ nĩ Francis Madi. Nyina wa mwana ũyũ anyitirwo nĩ ruo rwa kũheo mwana tarĩki 19 mweri mũthiru na agĩthiĩ thibitarĩ-inĩ ya Coast General kũheo mwana, na kũrĩa aikarire nginya tarĩki 5 mweri-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kũrĩha ngarama ya thibitarĩ ya ciringi 3,000. Ĩndĩ thutha wa kuma thibitarĩ ndanakora mwana wake, na hau niho ihenya rĩa gwethana na mwana ũyũ rĩrambĩrĩirie. Akanipeleka hospitali, nikamwambia amwachie amlete mamangu mtoto. Hakumleta, akabaki naye. Nikamwambia amlete hapa kwa dada yake, hakumleta pia. Sasa venye nilitoka sikumpata mtoto, kumbe ameenda kumfungia huko, akamfunga kamba. Wiki nzima nampigia simu, mtoto yu wapi? Ananiambia mtoto wako ni kwa shangazi yangu, nataka mjukuu wangu ama nataka nikupe fea. Bi mkubwa, mtoto wako kwa shangazi. Hali ya mtoto sasa hii yuko katika hali mbaya kwa sababu yuko na deep wounds kwa mwili wake, vidonda kila mahali. Ni kama alichomwa, tuseme alichomwa na plastic or alichomwa tu, kwa zile vidonda si za vichapo peke yake. Yuko na alama kila mahali, mguu umfura, mikono imfura, so ni Mungu tu alimsaidia. Nyina wa mwana ũyũ akiuga mũndũrũme ũyũ ndakoretwo na ngwatanĩro njega na mwana ũyũ. Nikitoka akinituma dukani, nikirudi nampata amfura, anagonganisha kwa ukuta. Nikimwambia ananiambia ajue. Sasa kwa tukosana kwa sababu hivyo. Amwe ya arĩa marigainie na mũndũrũme ũyũ makiuga matimũĩ na mĩtugo ĩrĩa arakuruhanio nayo. Niomba msamaha akisema SOS, mimi tusamee, unisamee, mimi nilikuwa sijui chenye nilikuwa nafanya. Sasa
usamewe baada ya kufanya maasi kama haya, huwezi ukasamewa. Sasa hizi uko kwa mkono wa serikali sahihi. Ona kuri uguo mwikoiro uyu ni akinyeti igoti-ini ria Mombatha na kuria mucirithania Eric Wambo athanite athie na mbere na kuhingirwo nginya tariki 1 mweri ukite hindi iria cira wake ugathikiririo ringi. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombatha, ni njitagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi. Tũmũrĩke ciĩgiĩ ciĩranĩro cia thirikari, na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto o rĩngĩ nĩ arurumũrĩte kĩĩranĩro kĩrĩa erĩire atumia atanathurwo, akiuga othe arĩa marĩheagwo ciana thibitarĩ-inĩ nĩ marĩinũkaga na ndaipa iria marĩheagwo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 makĩrera ciana ciao cia ngenge. Na thutha wa kũrandũrwo kwa ihinda rĩa mĩaka 4 ĩrĩa akoretwo arĩ wathani-inĩ, rĩu Ruto aroiga akambĩrĩria kũhingia kĩĩranĩro kĩu atanarĩkia itĩna rĩake rĩa wathani, akiuga gũcerithĩrio kwa mũbango ũcio kumanĩte na gwĩkururia kwa mĩbango ya gĩthirikari. I made a commitment that we are going to make sure that every mother, the question Mercy has asked me, every mother who gives birth, when they leave hospital, we are going to make sure that they have diapers, right? That is a commitment that I must fulfill because we have already set the mechanism in place. We have already changed the way our Linda Jamii program operates. You remember, the Linda Mama program operated differently from the Linda Jamii. The Linda Mama focused on the mother and on delivery. Today, the Linda Jamii program focuses on the mother, focuses on the child, and focuses on the household. Na tugetigana na icio cia ciĩranĩro tuthie nja bũrũri, na namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mũtino wa ferĩ bũrũri-inĩ wa Zimbabwe nĩ yongererekete na gũkinya 94. Mũtino ũcio wahanĩkire thutha wa ferĩ ĩyo kũgaramana iria-inĩ rĩa Kariba ĩkuĩte athii makĩria ma 180. Riboti ya ngathĩti ya thirikari ya The Herald ĩroiga ikuũ icio nĩcio nyingĩ makĩria cianandĩkithio bũrũri-inĩ ũcio kumana na mũtino o wothe wanahanĩka. Ferĩ ĩyo ĩrerĩkana yarĩ na ũhoti wa gũkua athii 90 ĩndĩ yakuĩte maita merĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ĩgĩcoka gũtũngwo nĩ mũtino kiumia gĩthiru. Gũkinyagia rĩu andũ 77 nĩ marĩkĩtie kũhonokio marĩ muoyo, mĩhang'o ya gwethana na acio angĩ ĩgĩthiĩ na mbere. Iria rĩa Kariba kũrĩa mũtino ũcio wahanĩkĩire rĩrĩ mũhaka-inĩ wa mabũrũri ma Zambia na Zimbabwe. Riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 rũcinĩ. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega nĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muregakirwo ndaragakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes, na title cia tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi agairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Wahota gũkorwo ndũrĩ na mahinda ma gũthiĩ nduka, rĩu shopping online na Naivas no kenerere free delivery no ũrareherwo na gatagatĩ ka ndagĩka 90 tu, kana ũcerere nduka ya Naivas ĩrĩ hakuhĩ nawe ta iria irutaga wĩra mathaa 24. Naivas ni kwetu, usafi, chaguo, thamani kwa kila Mkenya. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Kapayslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills
sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mundo aliaraji aiguaga nogereire na kaigua gwicungira kuri mathiaga gukoma gatoro ka miaraho getagwo siesta nogo gukwa Inoro FM tukuharirie siesta utagetigithia tondu ni mwago na mikwekwe okirutaga wira waku tabarira ni kuihoria wababria thenya cia miaraho tugathie na mbere oro nginya thaa 10 cia hwaini ni mwago mutheri na ndungewetigithia Inoro shesheni hakuhe nawe. Ihinda nere kinyu yakaende meroka tuihime kuria na kunyua itulie ngai kiuria uyu mwaka wa hithi tule mureranira muthenya tigio ne ngai no yori batanake Ugandi gasokera ihetia na etirie nyongi ne kegimaraga ikarumu kia runyondo ngai twagokairo tole ithia no tuinukie uigithanywe na oromwe itwike otheri Kenya. Haya, ucio ni Joseph Kariuki wa Kiarutara. Kenya tukwenda thayo, andu maikaranie na thayo, andu mahore siasa ciao mahorerete, andu matikarumane, andu matigokanirire, andu matikaine nyimbo itari njega, amemerekie nao makorwo na wigiririki o mundu anyitirire haria ngai amuhotithitie ahujia matwire ni atia. Ndronire muhujia mwe akiuga ati andu aria makoragwo na andu aingi muno ti ateti, aragwira andu aria makoragwo na andu aingi muno ti ateti, kanitha nigio ikoragwo na andu aria aingi muno na hindi iyo ingi makauga kanitha niyo yahuthirirwo gukorwo igithura thirikari iria iri kuo, na muhunjia ucio araugire mwaka uyu wa 2027 uroka ngai atukinyaniria kanitha niyo igakorwo igitucagurira kana igituonia mutongoria uria mwega tugathura. Anyway, na woni wake tutirido tungiuga o mundu ari na wiyathi guku Kenya ni bururi wa wiyathi, mundu no okire auge urenda kuga mwena uyu uri ongiuga mwena uyu uri ongiuga mwena uyu, no kiuria ni atiri niki gitumaga o mwaka wa githurano tugeka mahitia o mwaka wa githurano taru tuthurana 2027 gukinya 2028 andu othe moete moko na iguru makiuga nari korwo ni tuoi. Haya, mwathurana 2032 2033 moko ningi na iguru niki guthiaga nitugukiria ndeto icio niki gitumaga hingo ciothe thirikari ni koragwo ikihorwo muno thirikari taru MC uria wi kwanyu ni ahoragwo muno ni andu aria matari thiini wa thirikari, governor uria wi kwanyu no kuhorwo, senator no kuhorwo, woman representative no kuhorwo, mubunge no kuhorwo, niki guthiaga na mbere. Kenyambe nguririkania ati riu nie ni gukuhe mweke wa gukorwo kimenya uria maundu maku maikaire. Eni umenyete ati gutiri kindu gituraga mundu ta gukorwo ukirihio besha kuriha besha. We uthiaga kuri mathi uri ugikeragira nyeni, we ukoragwo ukiriha thitima, we ukoragwo wina mundu waku wa boda ni ukoragwo na transactions ihithanitio, na akenya aingi muno ni makoragwo makinegena. Areke tukwarire na tukwire riu ihinda ni ikinyu kuria kwa Airtel Money ukorwo kihonokia besha icio ni tondu ni maragucokeria besha icio gicunji kia 50 harĩ 100. Muthikiriria maundu maria mothe ugwika uririkane ni uracokerio besha gicunji kia 50 harĩ 100, na gicunji kia 50 harĩ 100 muthikiriria uracokerio wona wahuthira Airtel Money kana my Airtel app kana *334#. Ici ti story ya wiguaga ni cia jaba, ici ni story ciama sinimi na kushow. Nigio kihuthira Airtel to Airtel ndukuriha, ukituma besha network ine yo ingi ndukuriha, ukihuthira paybill kana buy goods we muroboye na ni uracokerio 50%. Hinya *334# na uhuthire my Airtel app na nigino uhuthire Airtel Money. Muthikiriria gikorwo no wende maundu macio makorwo magikigacira ikogwo twauga sinimi na kushow shokerio 50% ya transaction fee kuma kura kwa Airtel Money.
kau mundu aiguaga agagutuma besha agatinio besha ni karehaga githina kiingi na nikio turakwira uthikiriria ati ni uracokerio gicunji kia 50 hari igana kia besha iria ugikorwo tugaga cia 50 cia transaction fee. Airtel Money na makoragwo na agent guothe bururi-ini na ungiruta besha bengi wikire Airtel Money gutire kindu ukurihio muthikiriria no ndeto njega ikire haha. Wena ciringi 100 urenda kugura kindu gia ciringi 100 muthikiriria ukarigwo niki uguthi tondu itirauma no ni uya teriu Airtel Money no magucokerie 50% ya transaction fee akorwa huthira ciringi 10 na magucokerie nuthu ya icio magucokerie ciringi 5 muthikiriria uhote gukorwo ukiruta wira ucio mwega. Turauga Cinemina Kushow ti horo wa ngano iria twiragwo cia marimo turari horo wigie uhoro wa ma uhoro practical atiriu Airtel Money kura kwa Airtel Money ni uracokerio besha gicunji kia 50 hari igana. Bodo wa boda ni ekwendaga umuikirie ciake, mama mboga ni ekwendaga umuikirie ciake, muciari urenda kuriha school fees taru turariha school fees ni ekwendaga ciake no arute bia account ni ekire thimu-ini kura kwa Airtel Money na ningi no urihe na pay bill no urihe na buy goods we muthikiririe ni uracokerio 50% ya besha iria wahuthira. Wena Airtel Money Cinemina Kushow ti ngano cia marimo ni ngano iria tugaga ni ngano cia ma. Wena Airtel Money wewe muthikiririe we murubuye na njira ya njega kana ndu uragurira raji ororeka we murubuye na njira njega na gikorwo ni ucokeirio 50%. Agikorwo ni huthagira Airtel Money tuikirie message kwitukira 22989 na ucoke wambiririe anja yaku na no Airtel Money na no hore screenshot tuikirie kura kwa WhatsApp muthikiriria na ithu hatiri undu ungi tukorwo tugikunengereria ciringi 3000. Muthenya wa ira turari na hotani iganona ona muthi no tugukorwo na hotani angi ugu agikorwo we hauna no wende ciringi 3000 kuma kura kwa Airtel ni wega wifange mara moja na ithu tugufange oro riu kihanda wega thai ithatu ni tugukorwo tugithomera mohoro na njira ndaya indi mbere ndaya reke twambe tuigue ndumiriri. Wahota gukorwo nduri na mahinda ma guthie duka ruika shopping online na Naivas no kenerere free delivery no rareherwo na gatagate ka ndagika 90 tu kana ucerere duka ya Naivas ire hakuhi nawe ta iria irutaga wira mathaa 24. Naivas ni kwetu, usafi, chaguo, thamani kwa kila Mkenya. Thaigina ndagika 17 mathaa kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Riri ni ithaa ria hagaria. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Mucemani uru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turona gicenjia mutumega irio ta tuteithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyithia na matumbi citarakiona naki nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni wakure ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nĩ wĩharĩirie kũgacĩrithia rũciũ rwaku na kothi cia moko. Amũkĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ thukuru-inĩ wa Kiambu National Polytechnic ĩrĩa nĩ TVET ĩtongoretie harĩ kũheana kothi cia moko iria irakũhe mĩeke mĩingĩ ya kwandĩkwo wĩra, kwambĩrĩria biacara yaku kĩũmbe ona kana kuongerera mathomo maku makĩria. Kwĩna kothi cia arutwo arĩa manyitire grade ya kuma C plane nginya D plane gũthiĩ na thĩ. Wĩyandĩkithie wĩke kothi cia Applied Science, Engineering, Business, ICT, Hospitality, Fashion Design na ingĩ nyingĩ. Arutwo
ni maraheo ngombo cia HELB, TVET scholarships na kigina kia bursary. September 2026 intake ni irathie na mbere. Ni undu horo makiria cera Kiambu National Polytechnic neyo KINAP umuthi kana website ya www.kiambupoly.ac.ke kana uhore 0727807713 kana 0734207663. Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Inoro gene motare Inoro FM nä thaa igä na hä tie ndagä 20 ndagä ici ingä 40 tågåkorwo na må mbunge wa kå rä a gwä tagwo Kiambaa constituency etagwo Njuguna Kawanjiko niwe må mbunge wa mbere wa kiama kia UDA. Ni first born wa UDA. Ahana muthuri ogwitwo ri Kamau Ngotho kabisa. Riu ni egutwira kana one term kana tuta igugitungata tondu ni agitungatire kwa ihinda na agicokio ni andu akuria Kiambaa na Kiambaa ti hanene muno na Nairobi acha riu ona ni ngurigitwo atiriri ona tondu kwina thatu ri Kawanjiko rire njira no ni ndakimwona na very sharp. Karibu sana mheshimiwa Kawanjiko we mwega. Asante sana Jeff, ndimwega biũ. Thengio nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka na nigetha njoke tukiarĩria na andũ a Kenya na especially andũ a Kiambaa. Na munyu mutikiuraga muno na inyu mukiri na thirikari muthuri kagwathire atia. Asare ngwiciria bũrũri wa hiũhire gũkĩra mbere mũndũ akiuga hĩnjio nĩ make kuba hĩndĩ ya kanja mũgetagwo ga finance bureau nĩ muonire thĩna mũno. Ngwiciria I think ũngĩrathiĩ wa history ya Kenya gũtirĩ thirikari is faced turbulences like thirikari ya President William Ruto in both ways. If you look at it even politically kuma harĩa ndohegire hĩndĩ ya Kibaki tukite uguo ona even hĩndĩ ya Moi tiga hĩndĩ ĩrĩa atishaticagwo nĩ ũndũ wa kĩndũ tetaga multipartyism. But after that I think he was able to stabilize and even coup. No gwiciria thirikari ĩno for the last 20 or 30 years nĩyo ĩrĩa faced turbulences iria nyingi even to a point of kurutwo thirikari-inĩ because when you look at it was not that easy. Hĩndĩ ya Gen Z, hĩndĩ ya impeachment and so many other things that has happened. Koguo even economically we have tried to do some of those shocks nishitumaga economy na investors mareme guka na marege ko invest economy kaji go take nose dive. Nona inywe mutia kiambiririe mwathie kuria mukinengerwo indo mukiria biyo indo ile korugu Jeff reke nguria atiri ati indo ine anago turagwo bunge ni yatahirwo muthuri gutire gutawa yatahirwo you know sometimes constitution ni tore and I was hoping gigira gite 2022 didera and I had a sit down with the president sometimes back gimera I'm hoping we will be able to make a good difference in terms of ruri orathi na number 2 mwetekire with babeho ni retire Uhuru eho ni araritire we no otigarite andu aria turetaga vigogo vya siasa mutana retire mutana umagite 2032 you make the hardest decisions that this country needs to make nigetha ati ona mungikehera tondu ni wakona political good and I appreciate tondu igwa akiuga have sat down with Raila have sat down with former president because there are some things that we need to change for you no ginya tore kinya dio rio gekwo Jeff and it is actually worrying for me as a politicians uthuro tuthurago na nitukainuka one day atongoria matura mokana ni mathiaga but we have a future of a country no ginya wecirie horo otongoria when you even thinking about your own children no genda gutiga decisions ugenda gutiga regasiriko even hindi ro gakorwo tari gitini ma make the hardest decisions they come together as three maiguithanie hindi that's what I was hoping so matue itua na matua difficult tondu bũrũri no ginya ukorwo wina another stability apart from politicians no ginya twegethe handu bũrũri uri restaga tondu kira bũrũri ta UK
prime minister igira roshini waini akauma na bururi ugathi na mbere and many other countries but in Kenya everything revolves around politicians toigwa nä tå gå cina no microphone njoe gä biriti mundie bå rå ri å hä we must do something and I don't know what that is na ngå ciria and I appreciate what the president is trying to bring andå matirona å rä a areka which is okay akiuga we must have a conversation a national conversation in terms of which billion or 20 is it worth in terms of so many constituencies is it worth where is the future of this country beyond politicians the politicians come and go kugo either can to force to create a stability somewhere by ateni kuria andu aria maikarago thirikari like we have the civil servants mudoshi onete so many governments but there must be a way to gihota ko differentiate tweherie mwana siasa na tweherie bururi ugethi na mbere ati no muhure siasa cianyu na muinuke the constitution also says at the president you need the majority in the National Assembly for what the other side is also telling you be independent the other party is telling you must pray party politics and if you don't the party has power to do ABCD so there has a lot of confusion so they're expecting the parliament to be dependent but at the same time marakwira shagoro na kiama na washagoro na kiama re no ginyo thake party politics wero no ginyo thake party politics re what does that mean it means the line. You have to toe the line in one way or the other so ugekora between a lock and hard place in terms of how do I proceed but also the fundamental is near dwaku because that's also another concern kuhewa opportunity ya kurutira ndwira you must also make a difference tondu rimwe inege nere tukona ryo ringiri riteithagia and maybe sometimes that's why if you talk to the people of Kiambaa leave the one term and two term mereke tweherie UDA tondera meraga hindi ingi gutire UDA uka kuruta wira Kiambaa acha ni mundu kona kiama giukite njitagwo UDA ndenda gwikira kabro hando turekira thi mbigwa njitagwo UDA ndenda gwikira kabro hando hetagwo ndirekira kabro hando hetagwo ndendero taoni na marami maria mothe thondekete it's an individual so the moment you are also elected ni uthire hakiri umenye where do I want to leave these people tondu ndashagwo ndahe opportunity da kobithio kura cia ori andu history will exonerate you one day either makia magioke popular tondu go Kenyans to vote before 2022 tware busy muno tukiuga UDA of which some of us were beneficiaries of that wave twathiathia wira kiama gitishoka norore history twajirina Kibaki tutu agicagurwo na kiama kiari very popular getagwo NARC Kenya nginya Raila kiuga Kibaki tosha along the road Kibaki agite popularity agithia one term you know the president Kibaki was one term tuiranaga between God and us akohe kithurano kimwe tu Raila ari ahotana nigia 2007 iyo ikoragwo in confidence oria CK yaugire gutira kivoito tuira we from where you sit that adorigine moyo guo nito tige kwihendia ni tuira gwathire 2007 we waruta wira kwa IBC ara ni ruta wira I know history repeats good to president Jeff and you look at history uriwe hitithio tha igiri cio tuku without ceremony kware thina cara na nikiota sajirie nginya katiba gutari kindu gitagwo ceremony hitithio state house tondu ni merite Kibaki no one term andu amaneanaga power tondu thea also those people nio merire kivuitwa kina Martha ndunginegera Raila utongori and they did whatever they did and that one we know fast forward ugirora that chance but for clarity hari na commission yetagwo ya Kriegler wa kuria South Africa igioke kirora githurano yoigire clear gutire mundu amenyire no ahotire na miena yeri ni aire kura ugo ndugiuga for sure ati Kibaki ari one time egetwetikie urenda kuigua but tondu mutambo inde me I know I was there but mheshimiwa ugirora report ya Kriegler mheshimiwa before we proceed Kriegler kwari na andu maririe mundu wa mbere kwaria ari ECK chairman etagwo Samuel Kivuito augire atiriri we ndoe no wahotire number 2 report yo werwo ni muruna wako ha wetagwo Muhea wa Mainari
augire miena eri kuria Nyanza ni kuongereirwo kura Mount Kenya ni kuongereirwo kura gutire mundu wahotire ndungiuga na uge atiriri ati githurano ni kiairwo tondu ona tutiaithwe twari ogo kuithwe. Do you know why? Na niguo ndirenda kuigua rewe urenda kuigua tondu ndiramutigera bara. Look even at the members of parliament aria macagurirwo na Kibaki. If you're able to look at it historically, ginya Kibaki agithi kwariria Kalonzo nigetha kuhota go stabilize bururi meaning already Raila ni atongoretie na so many votes. Na ni uririkana henya mwishoragwo hindi ne yashoragwo ya Tharaka. Like tondu tuiguithania ugo tori tu ni mwahotete tondu Raila niwe wari na majority. As a majority. Yes, he was. Individually ungirora kiama giake na the other small parties. So whatever we did, we had the majorities as the UDA party. ODM there na majority. No they akinyetie threshold. So what William did ni gwethera coalitions ya ciama ki iria ingi. No ngirora even in terms of votes hatiari ati handu haroneka ati mundu ndahote gukwira ati ngirora 207 because I want to go back to that history because history will repeat itself most likely. Kibaki we all know what happened. Okay. We all know na muthikiriria ni oyo ndiraiga kana maheni kana mana ngora ndi ndagorire ndo cia maheni but from the history and as a politicians ni tuyira gwathire Kibaki gituika very unpopular tondu ndu matietikagia uria Kibaki ekaga the last 5 years. That's true. Kibaki no arehire slogan yetagwo kulipa ushuru ni kujitegemea na Kibaki huru muno ni mugikuyu bara yari nene muno akiragwo kakunina biashara ciake mugikuyu tondu mugikuyu ni ari actaga muno na emotions and especially anything that is touching the community and anything that is touching their businesses. So dia mugikuyu erirwo guo ri kura iria angiahire Kibaki iria muhire 202 ri ndaumirire gwikia for reason maybe gukigea na apathy or something no aria maikirie magigikia nini tuoka but from 2007 to 2013 we all agree wiroria Kibaki arutire kana matunda maria hagikite kana mboco iria akirite thi ciahingukire 2007 to 2013 to Kibaki no warehire andu guthie China uhoro wa nduthi ukiongerereka biashara cia nyama kimaiki ongerereka guthie China guki boom gukora gwitu tukundu tarwaka Thĩndigua bypasses Thika super highway free primary education cionekire between 2007 and 2013 but people are not patient tondu kure iria kiheiro tukio ni ahotanire ugo Jeff renda kuga no kure iria onire 2007 ri tishonete 2002 koguo ni kio hari na bara tondu tiramenyeka no hotanire tondu korwo andu maumirire ura mahete Kibaki kura ithwe ta Gikuyu ri probably tungiatuithanitie cira ucio wega no tutiahotire gutuithania cira uriku koguo nikio ngugaga sometimes siasa ni funny tondu siasa ni kiundu ni uria urenda kuigua andu menda kuigua but you have to siasa ni perception but you also have to make a decision which type of a leader do you want to be na Kibaki ni atikirite ongeririkana ne twathomaga mabuku-ini erago ni ruce we utongore nduneanagwo ta ruhiu wathikiriria Jimmy ni arutete akaiga ni twetikirite babeke atia aneane so that tells you heka undu gathia na mbere no wira uria Kibaki arutire andu matia wonete na maitho but today we always say gutire ona Uhuru ndanahota gubunja record ya mheshimiwa Kibaki in terms of the economy why people are sometimes impatient matietagirira kuona exactly what is going on and that's why even constitutionally twasajia tukiwa miaka 10 because it gives someone a better foundations urute wira ini tano but urute tano tuone what you are doing but etano I can tell you and I can guarantee you utiko kuonekete undu ina matunda mega tondu niguo ajagia strategy taru ngioka gwakwa Kiamba from where I sit I had the advantage of the 9 months 9 months taught me a lot of things politically I matured number 2 tondu gutire mundu wahorirwo bara yarire na muno tani mieri kenda because I was against the government after that we doubted the learn through the system cia bunge and how the parliament operates tu ni damenyire ni committee kutoya thirikari ri gathi committee ri kunigetha hote gucenjeria andu itu muturire cukuru citu ciothe ungithikia batene irare cigo cia ng'ombe Daka thiini yani ona wathi kirathi ugo karimo ni guthi kirathi ringi because you also sympathize na ciana cia andu a Kiamba but today as we speak gucia ni kurikia turarikia all the schools tukita renovations tugekira kabro tuna program tureta operation odwa matope kwa mashule
mabarabara na nwakorwo wanjira uragereire Kiamba uragerire na hau urona Kiamba ura turutite wira hena bara turakaika gongo yani ona ingitua gucitarira haha ri ukwa ithariri itharimwe ngiutaririe wira ura ni ndutire andu a Kiamba ina nutshell tatwira tiriri ukiingira Kiamba ri wakorire barabara kilomita cigana na we miaka yo riu miaka 4 na mieri 9 urutite uthondekete barabara cigana getha tuthi maundu maria ma muhimu matutumite tugwite guku ngiingira ri one of the things gwisha twari na main roads barabara iria nyingi twari nacio main roads then tucoka twari na bara imwe umite Kanunga ikaumira Banana that is what the former MP had done no bara ya kuma Rwaka guthire Muru na yakitwo ni thirikari but when I came in tujiri na bara ya watu ragothomaga news ya kuma gurethwo Karura gacie hare barori Gacharage iyo ni ndambiriria ya mbere giaka na ngirikia ndirari kuo Sunday kuma hau ndiroka ndiraka bara ingi itagwo Muchatha Kaiafa wona Muchatha umire bara ya Kiambu Road ndiraka ndirariki ndiroya bara itagwo Duota kuma Duota wingire Kiamba gicagi town yothe ya Kiamba haria senior chief ungithie Kiamba hothe kuu ni tani uragerete you are a witness turagithondeka tugicoka tugithie nginya Gathanga tugikira tumire Rwaka ina ramini ni ndirakire kuma ho ndiraingira kundu itagwo Caspat ndiraingira haria Caspat uma Caspat ta bara ya Kiambu load nginya Caspat kuu thiini ndiraka ndirekira rami kuma hau ndiroka kundu gwitagwo Karura as we speak Karura town citu ciothe irari ndaka main road kuma Western bypass woko gakora ndaka ndirekira a kilometer of tarmac town yothe ndireheria ndaka and it is done tio ndirakwirwo ndungeka ndiroka handu hetagwo Ndenderu town ungirora Ndenderu town nayo center ini ya Western bypass irari ndaka theri ndiraingira turathondeka kabro ndirathe contractor turathondeka kabro as we speak Ndenderu town yothe ndiri ndaka na niturekirire kabro ndiru mahudiro kabara itago ya Thibigwa primary school ni hojikagiria kura kuma main road wigire kanitha wa PCA uthie Thibigwa primary uthie Thibigwa secondary ni thondekete na ngekira kabro na it is ongoing actually koguo ni kabro turekira kuma hau kutoka bara ya Kagongo he bara rago magirwa again ya Kagongo ndiroka ndirarehe contractor it's about 5 kilometer arajira by Monday tuago tugikira the first 2 kilometers cia rami nayo ya Kagongo which is ongoing oho ndina bara already we are waiting for the signing of the contracts itago ya Kimashia road and I would tell them makoro me patient kidogo bara ya Kimashia imwe nore ya wa Ndenderu already we have a contractor. We are waiting for the signing of the contracts. In 2 weeks time, early week of September, we have a contractor getting on site. As we speak, na ndera gutondu ni andu ingi marathikiriria tuna bara ya Gatwikira na handu hetagwo Njoro. We have gotten already a contractor who has tweteria na document cia kerike gusaina. It's about 7 kilometers of road. The first week of September tugo tukigwa bara ya Gatwikira tucoke tugwe bara ya Njoro tumire ya Mogo tumire Kiguaro tugo tugikira rami apart from that okay na ni bara nyingi ginya camuka ndamenya handu marenda guthikiriria thina wa gwitu ngigwete mutigere ngi ugwikora wi thina-ini kawaida kuma Kaburi wingire niguonete ndumiriri kawaida kuma ndo na Karura kawaida already they are doing evaluation tondu ko nikuite ko nikuo gwitu gicagi cianda ndikirite rami koguo no niturekirire kablo kuma handu hegwitwo kanitha-ini wa Anglican kanitha-ini wa Catholic police post tuthiete kawaida nursery school already kwina kablo jikire tukeheria ndaka na tugekunyitithania rami na the other side niturekira rami kuma kawaida kuma kawaida Kiharo uthie kundu gwitwo Kaburi we already have a contractor tweterire kurehe on site bara ya no ukuona tondu nda kugweta ruru ciugo thina bara ya kundu itagwo Rwaka Kang'ururi road already one of the things that I pushed thirikari ya Uhuru yoka yaka Western bypass ndiatwakeire bara so I've been trying to push the concept ati ithu twaheanire mugunda no ni thirikari ni andu akungi mageraga ithu tiri twateithikire even with the interchanges iria mari matwakire so now we have gotten $1 billion our contract has been advertised ni evaluations mareka he bara ya kugerera Rwaka na thutha ukeumire itagwo Kang'ururi road ukeumire Gacharage
uke wa bate uthionyite fara yaku uthiothiete ginya Ndenderu hena tufara twi hau uguo turaheirwo shilingi almost $1 billion shillings tuko tugia kone Kenha ida ritari haraihu. So in a month's time I'm certain contract issue sure that didari tigarite ri kuko na contract na ona fara igiretwo ya GD kuko na contractors on site magithii na mbere na kuruta wira uria urarutwo. Mheshimiwa, he farafara haria Rivarori, ona Rivarori, Rivarori substation yambatago Shamuka farafara yakinyire ku hende njirigite kugera hau ngiona thina atoigera we Rivarori Rivarori haria ga substation nega substation gakoragwo ho farafara yari njuru ethia gutwikania umire na kure mwena wa Kiambu ni Kiambu kana Rwaka ni mwena uriku nona Rivarori haria Rivarori iri haria tureta gacarage guceneo ya gacarage iyo ya rifara ire ndakire cia mbere ni yarikire hedi ndari hau ndo ngiona ifara gari yakona tene ugucoke ugerere horingi fara twakire tene tukinyithania ere ya guthie bypass ya ABC igiuka gakinya haha Rivarori ukaumira ukambata ukaumira gacarage kanyita farere ya Western bypass ayo ndakire ona ndirikira hagu kuriganirwo iyo ni twakire na tukirikia tene muno haria kuma ukiumana Kigwaro ukenegetha riu wambate na haria Quickmart ri handu hau ni akoragwo jamu na mai kwaura kwanza actually mubangaga atia na handu hau toni handu hau muno handu hau hena challenge tondu one nikio ndirathondeka fara ya kundu itagwo Njoro he fara ingirira hau Kigwaro haria haritagwo Animal Farm you remember ukaigira ugo goka kumera Sacred Heart kana ugathi ugo kaumira Njoro kaumira Ndenderu I'm working on it ni ndiraiga we are waiting for the contract assigned contract no hahari he andu mokire maki he building ciakirwo hau ugura he building againya apartments adojo no mine krochire kindu gitagwo Laperian Laperian kugo maka Iran kugo ati makire nyumba iguru rwirugere thi hala we tried to complain tukigeria kurwa nitukite hau tukageria gwetha a solution ando akera but there seems to be a problem kugo I think even the matter actually as it is ne atorirwo igoti-ini but some of these things county has to get involved tonona niyo maheanaga approvals koguo ni mabagirwo kurora faraici nyamu cirakwo ko kana nyumba cirakwo ko mukiana approvals aciru moka ari ni matumire handu hau tondu mai maingiraga makaingira Laperian magathie ruwe rwa Rwakari so makiblock koguo riria kwaura tukoragwo na thina muno wa mai ga section ni ka section gatangeni na 100 meters so that's why through my own wisdom turageria gwetherera faraingi ati ono ngikora hau ri ni ugucoka na thutha we have a problem with Rwaka tudugira Rwaka ona niguriganiro ni fara ndakire ya guthie Christ the King kuma Rwaka tugikira Kabro ni ndo wa interchange thina wa gwitu ni cost ya mugunda tondu twari twake interchange handu hau no mwageria gwetha mugunda nigetha tugure tondu interchange no menya nabatara migunda mingi but so far we are still pushing it na ni turaneteta tukuheo ni besha irethwo uria tugwaka tondu turenda kuduo farafara ya kuma Rwaka all the way ginya kundu gwitagwo Ruiru so and we want to start with the interchange haria Rwaka town so we have a challenge ando na mendageria hau because we have been pushing the government magurire mugunda tutire migunda actually most of what you call Kiaba tutire private public lands migunda gutiri ungiona ya gwaka ginya Kioro Kiaba koguo ni turageria gusukuma thirikari tuone kana no ihote gutugurira mugunda wa gutwara andu acio methoko haha bara tondu maraka ni ma design it a very nice interchange tondu gerora kuma Muthaigari they have done duo so they want to do all the way to Rwaka then from Rwaka no ginya tunyitane na interchange ya Guthiruiru but how no ginya tuthondeke interchange whether we like it or not nigetha mundu rathi na banana agoka agereire iguru wari muru iguru nigetha tuherie that traffic na chaos ikoragwo how within Rwaka town so that is something that we are doing nigetha twake thoko already kwina mathoko tugiakite maingi ni turaka ya Ndenderu ni turaka Gathanga na ni turaka kundu gwitagwo Kawaida thoko we are trying to push to see whether not tuone mugunda twake kundu gwitagwo Karuri thoko Banana town actually also nguriganirwo ni twikirite Kabro na tukeheria ndaka Banana town na ni tura extend thoko mwena wa thoko gwikira Kabro all the way ginya handu hetagwo Gacoru wagweta thoko ndaririkana atiriri ndakuonire na Professor Kindiki na mukiruguria thoko cia Ndenderu na Banana ginya umuthi hari undu ciikitwo kweli Ndenderu ni jake but I'll tell you also the challenge the government sometimes faces ni contractors uka bid
you are the lowest ukaheo no waheo ri wana resources na tweka due diligence tukona tawe na tufesa we waheo wira now it's upon you tutindikire wira so thoko yo nirathi na beno ndire arika banana ni twagire challenge twahiro 400 million even to date na contractor ni muhe ginya LPO no hakigia gushanio between us na the county tondu thoko yo yari ya 1 kid 1 acre tondagwa ka very massive tutiri kundu twi thoko njega kugwe thoko njega kia bangi matiga banana so county kiuga ni gwaka na makitwara contractor contractor even to date that is site andu mendagiria bara thoko yo twahetwo na tukaheo contract tukaheo shilingi milioni 400 cia gwaka thoko contract nayo LPA nayo but we don't have a land agia kamugunda uriku so we have been pushing the county okone mahare more matwitikirie tondu it's not about competition it's about service delivery whether ni county gwaka kana ni kawaji ku mundu urendagia hautini mundu urendagia hauti county mundu urendagia hau ni muikari wa Kiamba na wa muthondekera space kugiura taru kurorete kura El Nino ando ndio na magweka mathina gwa kwenderia tondu mendagiria bara rwandira meheragia bara tondu bara ne ndirekira kabro yothe gera county ru take tondu bara ne yao tondu no ga space kao no ru tondu ndora maikara kuo ne Kiamba ni ndona mbeca ri so I keep improving maisha mandu Kiamba where I can nuko guntura thaithaga county ai kuone mare miro ni thoko matwitikirie twikire contractor witu fara thoko na within 6 months tuko tureketie thoko very good within 6 months no matituhete within 2 weeks 6 months magitunegera tondu ni market already me have a very serious contractor milioni magana mana no dare na site ya gwaka tondu county ni wene thoko ithu na twaka thoko ici turari horo wacio we will handle them over to county for management no mundu uria wendagia thoko iyo ni muikia wa kura wakwa na muikia wa kura wa gava kawaji kundu unanyita to underline kiugo within 6 months if we go ahead and oversight ndio uranyita sawa hatithira ranyita within 6 months ndio irigithathiria ria William na cio tigana ngano ici ingĩ ciothe urageria kurehe kabla ya mwaka huu kuisha within 6 months stadium ya kama etako Kamaguta Kamaranyi Kamaguta as we speak stadiums are all going katamba tuikirie maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ yatigaria robo hamwe na mohoro marĩa tũgũkũrehera gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri o rĩngĩ Ruto nĩ erĩire atumia atĩ nĩ marĩheagwo diaper gũtarĩ marĩhi atanarĩkia tamu yake ya mbere. Kimani wa Icũng'wa gũtuĩka mũtongoria wa ica ikuhĩ wa mwaho wa thirikari kũregana na mendekithia ma kũgaya kĩrĩma merĩ, na bunge nĩ ambĩrĩirie kũmũrĩka kambuni cia gũkombithania nduthi iria ikoretwo ikinyarira atwarithia boda boda magĩtunyũkithio cio matigĩte ihinda nini kũrĩkia gũcirĩhĩra. Mohoro maya na mangĩ maingĩ ndũngĩmaigua kũngĩ ũtiga gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka ici 12 na ndagĩka ici 12 nĩ kĩũria tũgũkorwo tũkĩũria ciũria. Ndĩramenya mũhĩa wĩna kĩũria bothi mbere ciũria ithatũ njega rĩu ndagĩka ici 12 Kawanjikũ ebange. Kawanjikũ thengio rĩu rĩ kĩũria gĩakwa nĩ ũhoro wĩgiĩ guns kana mĩkora na mĩhũni. Mheshimiwa nĩ ũgwetetwo ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩa Karaũ ta mweri ũmwe mũthiru, ona akorwo nĩ wethitũrire na kũrĩa nja na nĩ weka wega nĩ ũndũ wa gũka. We nĩ kĩĩ kĩratũma ũhutithanio kana ũgwetithanio na mĩkora ikundi cia mĩhũni? Nĩ ũmarũgamagĩrĩra kĩmbeca? Ngari ciaku ikonekana kuo
gari gari yaku. There is a very big difference. Gari yaku ugia microphone re you can say anything. Na need I don't control mudo ri ugia rauga. But in the whole incidents gari re onekire ni imwe yari yako. And I had tried to make it clear. No igua Jeff gukirwo ukaigua karugano mundu akerwo we gikuni kiruta mundu nyumba wanaigua guo ugikura mundu ucio korwo ni akindiririe acemania na giku ndio kuma nyumba geke ate. That is exactly what happened. Yes. Truth to be told, I was in Olkarao 1 month and a half. Kuhuriro thimo because my politics is abrasive. Yes. The Karao kaja actually dare thafari when the head of state called me. Kijana you need to help us. Toni dagete siasa kurigana haria cia kinyari au focus na kiaba. Toni odora majagodi na dina fata wa national politics. Let me first do what I can. No re ure gwituika among the people mamenyekano maike siasa cia thayo, siasa sub terrain itari gahiha nenie. So that is the reason why I was going to Olkarao. So gigevie ndo anyonire hado. Mweri na nuthu. Come to the voting day. Actually I was the one who was starting to head for the plain clothes. Yes. Mine ni dahoragira 1 week before. Gira president no. We can't deal with the police on this level. Adone mashoke. Na gimwekera conference call na tukiaria na ishongwa na makiruto. But you know in the field of politics adoma behave differently. Rure come to the voting day. Ni dare mukawa kumaroshine ni detekitio domwe Jeff. Githuro ndogeia. No koroni kuthura no guthuro thiwethe kura. Muthenya wa gwikia kura thie toro gakome. Cause already the decision has been made. Na ndo ni matuete itwa ka niwe na Kenya haria tukinyete. And I'll take you through one day. Urutangia githurano Kenya. It is next to impossible. Okay. So niege ododareketie ni ndokirire themwe he mobilizers aitwothe me stations agents me stations KK abas tukigaru ni guthi muruti andu maikie kura ukirutwo gikinya kindu around 2 one of the mobilizers aria twari nao aituri akihurira thimu akijira mwashimi wa please ukai adone ma to identify tondu kwari na a lot of tension adone ma to identify ukai muturute godo kuriko goko tuikarana team yako one of was my security urio giari PA he hado haroro ya video ona haye to video mudo e nyumba akionania we hau akionania de hau that was me my PA mudo akwa wa bisha na mudo gwetwo had 2 securities one private na ore heto ne thirikari so they were there na security ni rika undu karere ate to nigetha muoneke mu security ri andu mehubagira. Okay. So they were part of that. Na nidi na shuguri na DCD ati undu no ni affect in any way. Kogo gira ando tuthie tukaruti ando acio polling center tushoke na omuka ton maturirira. So me I left. Gari no yaku. Yes, gari ne yakwa KDL. Ina we. Yes. Ina security eri. Ina mundu wa bisha. Yes, na PA. Na PA andu atano. Andu atano. Haikuwa gado igana gari no. Obvious ni hidi ya campaign ri ndugithia ati na starehe. Kogo ni tuhinya andu ana ni mahinya ni othe ni mahinya ni te thutha. Wathia kugira ndo igana. Twathia umwe twathia kugira mundu umwe okay na ni muiritu actually okay. And actually she was from Murang'a na twamenyanira ku kogo ni ngiuma ngithie geke ngiona andu ria maraikia ki ngithie ugithie AC aria mo ikaraore there is AC police station and St Joseph icio nicio igire dahetwo because also politics ya Kiambu ni cosmopolitan and town politics ko ni da focus kana Karau town okay so na ni dia mite the polling center no direciria ati gwe kundu kwina gaheha or anything ito ndi muheshimiwa gukinyari ugirora AC icon we AC uraingira handu ni kona ndurona through ndungiona fara see through kuria ndokire ngihura kona ri ngikora nyanake tagiricho ithato ihigite fara mahiga fara ri ni wiki atera mahigiri wahura kona wa makoraya ndushoka thutha na ni makuona so makenje kurorera ngari ni no ni kawajiko na tondu mari charge ni maere to ikithiro ni kiraiyo ri so makenje kuhura ngari yakwa na moko makiugaga ua riu ni njikarite ngari ndari guhudwa idu tondu one for this kuria iria cina nguo and funny things matire undu mareka so coincidentally ri gwishe ni kwari na for this DC or something
jikarete hau nite kurirujoterie the next auction either madute mahure ndwahurire mundu geria gwetha the county commander geria gwetha uria twahetwo wa security dia munyitaga na thimu no borithi ni rational ci ile cia borithi cina nguo cikarete kuria ru marahura ngari atia uguo ua maruga uragwo ore obvious kwina gwice ni mari charged muno horo tondu no gira AC ri ginya kama uagithi gwikia kura ri atigire ngari nja matietikagera ngari yaingire na ru mumenya ni ndimwe no yungi uguo manyo no muri na matrigger mona mundu ure woka kuiya kura ni wakawajiku okay so ru ngikara ngari ru ngeje kuhura thimu ngihurira MP ara ndatigite hau town ni please mundu area ni adeithie tondu ndo ande na ngari-ini matingeigana so coincident like 10 minutes tondu video na ndeona nagio andu makihura hau ndugarite ngari ni rudetera either moke mahingure kana mahure icio or whatever the case finally ni niguo ndaiguire tear gas ngari cia hora tear gas ndio ni mwana cia gutengera na ki maji ya kora ri ni ngeikuruka na fareo kumbe fara ni dead na dioi hara ndathire gukinya ri ni dead no hara dead ri mekirite ginya mahi andu mekirite mahiga ruga turauma ngari-ini ri ni mahiga tureheria tuhituke kumbe nage mundu eto ni kwahurwo tear gas ri tension ya build aria ginya mari njagu ku fara-ini ri maingirire tunyumba kwihitha ni ngikiuma koguo nikio ndirauma wega innocently ndauma ngari-ini ngeheria mahiga tukeheria mahiga tugikuruka tugikora fara ni dead so ona ni urona heka mundu kaumaga kona-ini haha kena tracksuit ni mundu wa karau we no turaria nake kamuria AC ni nako akajira AC ni St Joseph ukugerera mwana no nginyo coke na thutha rutukiaje conversation ka ugishoka gigira ngari ona ndikarire gitukihura round about tukiambata rutukiambata to ni kwahurwo tear gas na ndwa NTV mari hau ri oruma murikire ngari ri cikagia ki tear gas no coincidentally ri kwa mutino muru ri na ni nyumite na kianda ngikate kiamba ngimurikwo koguo ngari yako yanyitirwo among na no andu a media muri andu a media you want to create news koguo ri amaikire search makimenya ni yakwa ri makimenya ni mamba manyita mundu senior nuo gutengerio ginya guthie let me tell you dwari na guns no where dwari na andu acio mari armed mekirite mask na machine gun ona ndigikwira no ndigikwira mari yao ndigikwira kuma mathire ko koguo ni ndarikia ri na nikoro ndathia njira andu ko ndathia kuhurana ri I'm smarter than that nikio ngari icio to ni iramenya ni mari no horo wa security na ni mamenya maundu maria marikana iriguri ona wa trace ngari ndungiona no true or false no yakwa ri ndigumenya ngari yakwa tigane namba koguo koro ni ndabrutite namba kana ngetha ngari ingi ya guthie o mission nayo ndingiamenyekire ni and I don't think I'm that stupid ati thie ndine uguo tamburia igongona ndimere githuri nikio gikihura ithathi I'm not that stupid no tondu nduria ndekaga ndore na illegality I found myself in such a uguo rauga we wanyitirwo ukiumana kuria kianda ukiumana kianda nduri handu ari na guns nowhere ndari na guns ono are moya ndo gwakwa ri tondu ni moy bodyguard cio ndurite na all alongly they can identify ningania ninga endo akiamba moyo ni Joe uyo ni Scots kade huraga bisha itagwo Scots my peers my bodyguards oil mari hau koguo ni maramona na ni mamoe tuturana ho constituency koguo ndethaga guns ni ngi akomborete nyinga ingi na ningionekire na ngirutite mushinga tonde ngihetwo mushinga ni thirikari ito ndagithie bara but you look I was very innocent na nikitare hitho na ndirekira barakoa ndwika fogesa gauga uaga hana kawajiku murutage kayai gabishora turutagwo tugekwa atia but this one I was so innocent koguo ni no ria ndireka within the law to ndiramenya hatiri na illegality ndire urera andu ngamera for those who cares to listen I will explain to them no digihota gutindaga hingo ciothe na microphone tarigi G onoka hwitu undu ucio niguo arahutherire but you see also gwira Jeffrey kuririre ni kuri ngai you know I wonaga among everything else ni kuri ngai wonaga no cira na kihoto tondu undu ucio gwiciria the main bone of contention yate ni ndatwiki na NTV na mage push kaundu kau na tondu ngari yakwa ni yakioneka ri ngari gutiri ngari ngiarira number plate go yakwa ndikoguo ri ndekorire ina mundu wona kire ka video ni tigani what a coincidence mweshimwa I'm telling you guthiri igwa gikundi kiruta mundu nyumba niki adutire mukawa thaa kenda keda jikarite mukawa kuma rushini and I'm such a believer by the way nini juyo ona kiamba ndathi ndaikia kura thia mucie
todo ekone gucagurwo andu ni manjagwo gutiri undu ingika beyond ati tumejejie itwerere andu matuite so I believed wira witu ni twaruta na no nginya kugia na muhotani whether ni Muchina kana ni Kamau one of them this mwana wa Nyandarua and I'll take over mwakiugite inywe mutingihotwo mwe thirikari ni mwahotire mbere waiguire ko mugite ogwo it was in the public domain mweshimwa on opinion post ya ori yes cyo Kagame noreke gwire siasa ri no nginya witikie Jeff ndungithie bara uge ndathi kuhotwo wagithi gwika ati ko kemenya ri kuhotwo no let me tell you andu acio ri en siasa ni tofauti because some we talked with them for many years but I'm also worried Jeff mwe machine ina ici whatever you have heard people saying ono gwa kagushewa gare it's something that it's a tactic they used it's a tactic they used against us na tukimiona tarika udoraithi tonu moiguaga na morie ginya andu anywa mohoro andu ni mandikagirwo tumarwa tuoni Yohana wa mobi tutietekirie I'm telling you but we when one the marwa macio I know tondu ni physically mundu agokaka rutiganga physical mutumia akaiga ni mu supporter wa Muchina agikinya nyumba gwikira ngufi uguo bara ria tuganite nayo ni muthuri ari gitungati itahana we had even to look for a way after githurano ri we had even to shift people aria mari so strong makomberero handu mieri ta iri maikarage away from their home kwa muheshimu it is lil ru muheshimu ari let me tell you muhia ni tu ha ni tu tire ko turathi ni tu Kenya no ithu nywe na ithu I'm telling you from where I say hema undu maingi mataragire agikuri magathamia ari agi and you see that conversation muhia negoria my brothers maikaraga going to ask and I can even give you some andu aria mathamirio andu marona tari undu wa itheru twana korona andu utongoria-ini and democracy should be around muhia ohafunda yaku hari okuhota Jeff ohafunda yaku hari okwenda democracy itikirio no aurathi ukaigua wewe mwendia wa rurire nawe wigitungati nawe wigakunia that language na hindi ya tension ni kabata hindi ya githurano right now gutire githurano tension twakinya hindi ya githurano one of the things that they know they will capitalize on and I'm sorry to say it niyo guya wa gutua kwiro ure no we already rurire ketuone ni amekwendia rurire you will not tiandu ingi mahota ku withstand pressure no anyita taruni no hote ku withstand pressure ona dahurwa ndirahurirwo weekend my friend Gigi ni araremirwo ni ku withstand pressure araigaga ndingitikira guthi kuhurwo ugu rahurirwo so we are to forget to be tofauti no donathi gwikia kura ati to ni ukwenda gwikia kura yaku hare which is a tool of election process but we must also na twina inywe haha ngai ni egutuhe matuko tondu ona turi andu anini githuro ni giathira 2027 but that tension to build pole pole it will cost us 2027 and I've been telling my people ni guruta wira uria fati gwika githuro no gia kinya hari ngai agikorwo ndathimeire gutuika mubunge beyond ni akanjethera undu ungi no njukage hana Jeff tukanegena ngona mugate cira ciako ikarera muturi ugathi naki but let us not make election as a matter of life and death kia mwisho nigetha uthie andu ingi marauga ati twaguthurire tugikuiguira tha riu ethiku ici ni gututurikira na kunana ukiaragia uru biu ni atenjaritie uru ndi waigua tandaria uru batirakigaru na ku onekaga ukanyita mbaru thirikari ra mahinyiriria we nduri gitungati wiga konia ndi agikwira that language riu niguo maroria atiriri gatari Jeff ni gwika atia what was I elected by the people to do kumarutira wira it's to work for them ni ndenda makahura na mahiga and they are saying it even when you go to mtandao na ndwa kware wina wa Kiamba numariga gakware gaka wiro ria karutite niguo marajeta andu aria akuhurana wiro ria kawa nie ndutite gutire mubunge uri waruta wiro ria ndutite to date and I would want you to do a coverage Jeff it nigetha tutikae kugia na tutikae turorete haria Nyanza irare before Nyanza ndurabatara kuruta wira niguo ndiroragia tungatiri manjethete kamera riu ri kuroneka wira tutarabatarania kuroneka guikarania na andu mwanjeta ngokari that it's not important the only thing I need to do ni kiama ni guthi discipline nwanyita ndiraiga uguo I'm just telling them ikuigana siasa iria turathi Nyanza ni hindi mareka siasa for the first time tondu baba ufataraga baba akunyite guoko no heo certificate yake ya ODM
kwana ne uruno na nire andu uri kwenda no baba okare iga ne Jeffrey orocio gekare no ithui tu siasa cia development kogo niyo na ningi turuta ni hara ndere ruta ndi tondu ndemenya atiri ni gorio kiuria what is your CV wirore waturutira mieri kenda kana miaka 5 uratuikiire atia and that conversation you should have it with the people of Kiambaa tuireka na mubunge waku ri hewira arutite nigetha ikone arutite wira ri then we move to the next step ndamera ngarikia siasa December ngarikia wira December kuma January February ikuhura siasa tondu cio niguo ndura tugitiirwo na no nginya tungangane naguo. Thank you very much Njuguna Kawanji kumubuge wa kuria Kiambaa nitukumwetha one more time nigetha atwire maundu megie kana ni agugithama UDA kana guikara ku ni guthama kwena People's Party ciama ni nyingi ni guthama UDA ndirathama ni nduguthie DCP gwika atia nduguthie People's Party conversation yo gage na andu a Kiambaa February ogo ndwe na confidence fee yo na UDA gikoni urage na confidence. Let me tell you no ragwiro na UDA togone gakorwo ku with the history of Kenya ciama ikoragwo it is a currency ogo ukiuga UDA otha wakora ona William mwene ri ndaroga bana UDA. Thank you that cia rucini muthikiriria hetukitie ndagika 4 tumona mheshimiwa Njuguna Kawanjiko mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ruto kwirira atumia o ringi ati ni mariheagwo daipa gutari marihi atana rikia tamu yake ya mbere. Icung'wa gutuika mutongoria wa ica ikuhi wa mwaho wa thirikari kuregana na mendekithia ma kugaya kirima meri, nayo bunge ni ambiriirie kumurika kambuni cia gukombithania nduthi iria ikoretwo ikinyarira atwarithia boda boda makuhiriria kurikia gucirihira. Andu aitu nie hau ndirona danger ogwati hau mbere ati andu mangikamenya ati no mathondeke thirikari ithuĩ tutari ona mutumia tari mundu ni atari kindu hatari na nginya atumia nginya iretu tutire riu ona tutiramenya kana tiga tutangicoka ngaraji tugaturwo tuciare ithuĩ no tuciare tondu ariri tutangi na ciana nake tutire ni tuturirwo anake itu ni marorwo muno maheo mawira makome busy na nigetha anake acio na ari makigie ko rugari makihota guthanduka na ari kamwe. Rucini rwega o ringi gikunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro maya ni mohoro maitu maithaa riri ria thaa 3 njitagwo Muhia wa Maina. Kamiti ya urumwe na uiguithanio wa bururi NCIC ni rutite thamaji kuri mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua agicukirwo mahitia ma gutuhuka mĩario ya Mukuna Rumena. Rigathi athitwo agekinyia mbere ya kamiti yo tariki 27 mweri-ini wa kanana niguo ahũngwo mahuri. Ndũmĩrĩri-inĩ kuri nyũmba cia mohoro ĩrĩa ĩratũmirwo hwa NCIC ĩroiga Rigathi arekwĩrwo kwaria mĩario ya gucogera mũingĩ hĩndĩ ya mĩcemanio yake icigo-inĩ cia Luanda kũrĩa Gĩthii hamwe na mwena wa Meru. Jathani Kamau agĩtũhingũrĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Kamiti ya NCIC kwitukira muikarieti wayo niwe Ndagitari Kefa Omae ni yambikite mihango ya guthuthuria miaria uria wari munini wa mutongoria wa bururi na riu mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua. Thiini wa ndũmĩrĩri ya NCIC marutite mauritie Gachagua gakinya mbere yao gutheria miario ya arĩti ari mwena wa Meru, Gĩthii na Vihiga. Haya Gĩthii oye. Kuringana na NCIC Gachagua arekwirwo tariki 23 mweri wa 2 mwaka uyu ari kaunti-ini ya Gĩthii ni okirire mũmbunge wa Nyaribari Churches Alexander na muthingi wa kĩndũrĩrĩ akĩũria mũingĩ ndukana mũthure mwaka ukite. Ningĩ mutongoria wa kiama kia DCP kamiti NCIC imwathĩte gukinya mbere yao kuma na ciugo ciake ari kaunti-ini ya Meru kuria augire nyoka ĩninwo na matumbĩ mayo na ningĩ kũingata President William Ruto na kura. No Gachagua nĩacokire agĩtetera. Sisi tunasema kuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua nyoka pamoja na mayai ni kufukuza wale wote wanatembea na Ruto kupitia kura. Kwa sababu sisi we speak in proverbs, we speak in symbolism, and it is a lot of language for effective communication.
Mutongoria ningĩ nĩekũirwo kũruta mĩario mĩrũrũ ya kuga Mũgathe Ruto arenda kũrina atongoria a kĩũteti kuma Kĩrĩma. Oho ningĩ Gachagua nĩarekũirwo kwaria mĩario ya gũcogeria hĩndĩ ĩrĩa arĩ kaunti-inĩ ya Vihiga tarĩki 12 mweri wa 6 mwaka ũyũ, kũrĩa oririe President Ruto atige kũigĩrĩra thirito ya ũteti andũ arĩa areta makazin, akĩũria Ruto agethe makazini yake bũrũri-inĩ wa Sudan. Sisi ni familia moja. Hi cousins. Hi makuzo. Makazini wapendane wasipendane. Rĩu NCC yũrĩtie Gachagua gũkinya mbere yao tarĩki 27 mweri ũyũ wa ĩnana, koguo arutĩrwo thamanji ya kũnyitwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya NCC yarutĩte mũkana atĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere kwĩtana atongoria arĩa mararuta mĩario ya ũcogeri na rũmena. Hiyo ni mchezo kabisa. Hatuwezi tukaruhusu mchezo kama huu. Tutafanya kazi yetu. Yule ambaye tutaita wa kwanza akuje asikuje, tuko na procedures na tutachukua hatua vilivyo bila mapendekezo na bila kupendelea yote. Tuko na sheria na mipango ile ambayo tunafuatilia. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Jathan Kamau. Tuthiĩ cioteti wa Kĩrĩma na mendekithia ma kwahũrania gĩtarũ gĩa Kĩrĩma no marathiĩ na mbere kũgucĩrĩria maoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria. Ateti mwahũ-inĩ wa thirikari hamwe na aruna o mũng'ethanĩro-inĩ makoretwo makĩaria na mũgambo ũmwe magĩthingĩrĩria ũrũmwe wa gĩtarũ kĩu nĩ wa bata makĩria. Na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri na ũrĩa nowe mũmbunge wa Gĩkũyũ Kĩmani wa Icũng'wa nĩwe wa ica ikuhĩ kwagithia kĩene mĩto ya kwahũrania gĩtarũ kĩu na mĩthingi ya ithũĩro na irathĩro. Ũyũ nĩ Sam Njũgũna agĩtũhinyĩria ũhoro ũyũ. Rĩendekithia rĩa kwahũrania gĩtarũ gĩa Kĩrĩma na mĩthingi ya irathĩro na ithũĩro no rĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũrugarĩ wa kĩũteti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Twaringire kura ntũ betũ, thirikari nĩ etũ kana ti etũ, thirikari nĩ etũ kana ti etũ. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki ũrĩa umĩte gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa Kĩrĩma nĩagomanire na ndundu ya athuri kuma gĩtarũ-inĩ kĩu na kwĩranĩra kwambĩkwo kwa mĩario ya kũhorohia ũrugarĩ ũcio na arunao a ithũĩro. Naomba tutulize boli wanasiasa kidogo tu, tupatie hao wazee nafasi waongee na wazee wenzao kutoka sehemu ingine ya Mlima Kenya. Na mwerekera wa kwahũrania Kĩrĩma ũkĩonekana gũcũngĩrĩria ateti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gũkorwo makĩaria na mũgambo ũmwe ona thengia ya ngũrani ciao cia kĩũteti. Nĩguo andũ a Kĩrĩnyaga mwĩrũmie nĩguo mũnyitane. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kĩmani Icũng'wa arĩ nĩwe wa ica ikuhĩ kwagithia kĩene rĩendekithia rĩa kwahũranio gwa Kĩrĩma. Ndĩrathikĩrĩria na ũrimũ na ũgĩ wakwa ngaigua mũndũ ũgwĩtwo Rũkũna haha, ngaigua andũ mena haha Mĩrũ, kiuga ithuĩ Mount Kenya East tũgũtinia Kĩrĩma twĩikaria nĩmo maiguĩte mangĩikaria nĩa megũthiĩ hathara nĩyo ithuĩ ona ithuĩ tũgũthiĩ hathara na tũrĩtaraga kura milioni 7 icio tũreĩra tweheria ciao no mena ũndũ maratwĩra. Akĩaria kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ arĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Icũng'wa arakinyĩrĩirie ũrũmwe wa gĩtarũ kĩu nĩguo ũkĩhotithĩtie gũkorwo ũrĩ na uge mũnene matu-inĩ ma bũrũri na itanya o rĩothe rĩa gũkĩahũrania rĩa ya gũcũngĩrĩria kũharagana kwa uge ũcio. Andũ aitũ niĩ hau ndĩrona danger ahead, ũgwati hau mbere, atĩ andũ mangĩkamenya atĩ no mathondeke thirikari ithuĩ tũtarĩ hau. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku nĩ ũkoretwo agĩkinyĩrĩria ciĩgiĩ kwahũranio gwa gĩtarũ kĩu, akiuga nĩ gũkoretwo na mũthutũkanio matu-inĩ matiganĩte. Nĩ itanya rĩrĩa ona kũringana na ateti kuma irathĩro-inĩ rĩa Kĩrĩma makoretwo makĩrĩagithia kĩene. Justin Muturi nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DP. Akarigwo atĩrĩrĩ, Kĩrĩma ti ũguo arakĩona, andũ arĩa matũrĩre thĩinĩ wa Kĩrĩma-rĩ manyitanĩtio nĩ maũndũ maingĩ mũno, kacha ciao kuga atĩ no watũre Kĩrĩma nĩ wana mũingĩ mũno. Niĩ ũrĩa njũĩ Kĩrĩma kĩ hamwe. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami. Tũthiĩ kũrĩa mbunge-inĩ na mbunge ya bũrũri rĩu nĩ yamũkĩrĩte makaya manyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi arĩa makoretwo makĩnyarirwo nĩ kambuni iria imaheaga kibikibi na njĩra ya ngombo makarĩhĩra kahora kahora. Ngwatanĩro ya kĩbũrũri ya twarithia nduthi kũhetũkĩra kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Charles Gĩchĩra ĩrenda mbunge mũrĩke kambuni icio nĩguo ciathĩkĩre watho.
maroiga makoretwo magĩtunyũkithio nduthi ciao hĩndĩ ĩno makuhĩrĩria kũrĩkia kũrĩhĩra na maticokaga gũciona rĩngĩ. Nĩ ũhoro wamũkĩrĩtwo nĩ ene nduthi kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga harĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ makĩendekithia mbunge thuthurie kambuni icio na ihenya nĩguo mone ihoto ciao. Johnson Mũrĩithi nĩwe waranĩirie nao na agacoka na ũhoro ũyũ. Bunge ya bũrũri nĩ yamũkĩrĩte makaya matwarithia vikiviki ũrĩa makoretwo makĩnyamario nĩ arĩa makoragwo makĩmaba ngombo. Hello members, I wish to report to the House that my office has received a petition from Mr. Charles Gishira, the National Executive Chairperson of the Kenya Border Riders and Owners Association, presenting border riders, owners, operators, and other key road safety stakeholders across the country. The petitioner seeks the intervention of the National Assembly regarding persistent complaints and grievances raised by members of the association. Watanĩro ya vikiviki gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa mũikarĩrĩgĩtwo nĩwe Charles Gishira irenda makambuni ya makoro makĩmũrĩko kerĩ gũkũ ambunge magĩtarĩria ũrĩa atwarithia vikiviki thĩinĩ wa icigo ciao makoretwo makĩnyamario. Have a thorough review of this matter, cutting the entire sector, the entire value chain, so that we save our border. They do not only lose the bikes, but sometimes they're even killed and the bike just disappears. The motorcycle owners to pay them, yet this motorcycle had an insurance, Honorable Speaker. So I support the petition. So I want to urge the Petitions Committee to look into this matter as quick as possible because the members of the public have suffered a lot. Go beyond what has been asked so that they regulate that sector very well so that we don't have exploitation. Thank you, Honorable Speaker. The third report of this committee, Honorable Chair, the fourth report, were here last week. The chair was missing, the vice chair was missing, not a single member of this implementation committee was in the house. This is why we are here, where we are, Honorable Speaker. Thank you. Na mwatwarithia vikiviki kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga magĩtongorio nĩ Joseph Mugweru nĩ matarĩirio ũrĩa makoretwo makĩnyamario nĩ kambuni ici rĩngĩ gũkorwo magĩtunywo nduthi cio ũrĩa mebakuhĩ gũkorwo makĩrĩkia mathirĩ na rĩngĩ nginyagia vikiviki ici gũkorwo ikĩgĩrwo nyũmba. Andũ aya metaga atĩrĩrĩ magĩkũbe vikiviki makũbeaga na ngoro theru mũno na makamba magakũbeka off ka kĩndũ wiki ĩmwe igĩrĩ ithatũ no wona wathiĩ mwaka wa mbere wa kerĩ mwaka wa mbere ũgĩũka kũrĩkĩrĩrio tigetie mĩeri ĩrĩ andũ acio mamba ũka magakũia yo magathi nayo na magathondeka ona tũtimenyaga macokaga kũmĩtwara niĩ ndarĩ ũmwe na ndĩ mũkĩrĩa nini nĩ ndarĩ wa mbere mwathiriwa ũkĩrĩkĩria kĩrĩa mbiti arĩ tengi kĩrĩa ngiri 5 kana 6 kĩrĩa kana 10 nĩ mokaga makagira atĩ vikiviki yo yaku no wathi kũrĩba nĩ magĩra nduthi vikiviki mbando no soka ũkobra wa mipaki ugakoretebo mugira nginya nyomba magatura nginya nyomba keragwo rika wina mbeca utarithite ngandwi ubiana nĩ gũtindĩkwo nĩ maũkĩre nĩ maũndũ takuoneka gũkĩre kuna mswando ũcio wa kũbeana vikiviki arĩ thirikari ĩgatũbe vikiviki ũndũ ũcio no ũkorwo ũmwega gũkĩra vikiviki tũragira cia watu. Ngiriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Mũingĩ na makĩria atumia kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ makomithĩtie hathara ĩrĩa icũngĩrĩirio nĩ ũnyui wa njohi cia ndũgũgie. Moigĩte ũnyui wa njohi icio gatagatĩ-inĩ ga ciana ciao cia anake nĩ ũtuĩkĩte thĩna mũnene ũracũngĩrĩra maremwo nĩ kũrũgamia mĩciĩ. Marendekithia honge cia kĩwatho itige kũgonderera na ing'ethanĩre na endia njohi icio nginyagia thũgũrĩ ĩyo ya ngungo ĩhukio kaimana. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthi arĩ na ũhoro ũyũ. Njohi nĩ nyingĩ mũno gũkũ. Ũnyui wa njohi no ũthiĩte na mbere kuongerereka na njĩra nene kaunti-inĩ ya Murang'a. Aciari magĩcakaya ciana ciao cia anake hamwe na athuri ao gũtorio nĩ ndũgũgio ici. Na nginya atumia nginya iretu tũtirĩ rĩu ona tũtiramenya kana tiga tũtangĩcoka ngaraji tũgaturwo tũciare ithuĩ no tũciare tondũ arĩrĩ tũtakĩrĩ na ciana anake tũtirĩ nĩ tũturĩrwo anake itũ nĩ marorwo mũno maheo mawĩra makorwo me busy na nĩgetha anake acio na arĩ makĩgĩe kwa ũrugarĩ makĩhota gũthandũka na arĩ kamwe. Turacemania na ikaria tauni ya Kaharatĩ ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na Maragwa magĩtũcorera mbica ya ũrĩa njohi ĩno ĩthũkĩtie andũ aingĩ. Nginya gũciara rĩu ithuĩ tũtiraciarwo taingĩ maitha mũnjĩre mũtumia mũkona akuĩte kana arutĩte kũ ciana citũ ciathũkire ciagire kĩrĩgĩro. Ona andũ ethĩ nĩ maugĩte ti itherũ gĩkĩ nĩ kĩng'ũki na thĩna mũnene ũbatiĩ kũng'ethanĩrwo na kũhũranwo naguo. Athuri ngui kau tigana nako tondũ kau kena ũhoro mũnene mũno. Kau mũndũ anyuaga athuri ngui
ona wathie nyumba gwaku ona ndungiona mutumia tari mundu ni atari kindu hatari ni ri uragithio gakora gwaku na no wakura kanyamu kau urathie nawe muriu wakinya uriro wakora andu ni eri wathie kuhutia kuria to kwina andu mana thitima ni kirutirwo barbu ni irutirwo ri wakinya haria uramba kuhutia uriro uguo yukahe mundu oroho no mendekithitie kunyihanyihio kwa namba ya irabu kaunti-ini ya Murang'a tondu uria ni aremirwo ni wira ukaigwa tumaguru ni tuna no mutumia akwa ni uyu ni umwe tondu riu ri no akimenya kunywa njoi no tondu wi muriu ri ugugika atia gitiwe igirire haria uriri riu wana wathie uriri na ni mona riu no wagioka guthokia gitama riu mutumia nake anyita uria ungi ugiukie gukundeithiriria wi magathio giti-ini makautera haha makautera o giti-ini koguo riu thwe twathirire hingura gwikia nawe uri otorona ni uriganirwo no wakorie tumaguru tuna uriri no ni twiri twa mutumia na twiri twa mundurume ucio ungi riu tikwega Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Mutongoria wa bururi Ndagitari Ruto ni arurumurite ringi kiraniro giake kia hindi ya kampeini gia kuheana daipa kuri atumia othe aria maragia ciana guku Kenya thibitari-ini. Ruto aheanire kiriko kiu kiwanja-ini kia Nyayo guku Nairobi akiuga atumia mamuhotithie kuingira thingira wa iregi no miaka ina thutha wa kuoya utongoria ndaigana gukihingia. Aroiga riu ni arire mibango na ni egukorwo akiheana daipa icio atanarikia itena riake ria mbere ria wathani. Riboti iyo ni gutuithiranira wega mohoro-ini maitu maria mararumirira wona ciarikia kwihanda thaa 4 cia rucini. Uyu ni mucii wa Utugi na Otana, Inoro FM. Ihinda ritari kuraya tukorwo tugithie kuria iharo-ini na wainaina wa Kamukwa. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuguri harine turoria athaki marathie na mbere na kwigarika thiini wa bitika itiganite guku bururi-ini ona nja wa bururi. Njeta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Igoti nene kaunti-ini ya Murang'a ni rugametie mucemanio uria bangitwo ni kamiti nene ya gibururi ya kiama kia mubira wa maguru FKF. Mucemanio uria gutanyitwo kuhanika umuthi guku Nairobi. Mucirithania Joyce Mkambe arutite watho wa kurugamia mucemanio ucio kurumirira cira uria wahanditwo ni Titus Mulonzi Kimongo akiregana na uma wa mucemanio ucio, akiuga mwandiki munene wa ihinda Dennis Geshero aniriire kuhanika kwa mucemanio ucio tariki 10 mweri wa kanana ari thiku 4 thutha wa ihinda ria kiria mieri 3 guthira tariki 3 mweri wa kanana. Iguru wa macio Kimongo oreti igoti nene gwatha FKF kwa mura mwandiki munene mweru cira uyu uri gugitanywo kugwetwo tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu. Na tukatigana na icio nete captain wa timu ya Floria Airetu ya muthako wa volleyball Malkia Strikers Meldin Sunday augite timu iyo iri na hoti munene wa kwigwatira tigiti wa kunyitite mithini wa mashindano ma Olympics mwaka-ini wa 2028 na maria makahanika mucini wa Los Angeles bururi-ini wa America. Sunday augite ati ni miharirie kuigana hari mathako ma gitaru kia Africa na maria makuhingura mirango ya timu cia gitaru giki guthaka thiini wa Olympics. Mashindano ma mwaka uyu ma gitaru kia Africa makiharirio guku bururi-ini. The team has been net. We are just promising the best. The cup will remain at home and we'll go for the Olympics come 2028. Muthaki mweru wa Malkia Strikers Milka Akinyi augite aratanya mashindano macio kumuhingurira mirango akirota guthakira kirabu ya Pipeline na kiria githakaga ligi nene ya volleyball guku bururi-ini. I will prosper and go far. They continue working hard and listening to the coach, what the coach is telling them to do. Na jaya Flori ni atekia makia mufira wa maguru Florine wa Senegal ni kireketia kwa mura Patrick Vieira arita kocha mweru wa timu hiyo. O ne kurumirira kwehera kwa kocha Papu Thiao thutha wa betika cia World Cup cia mokoyo. Vieira uri ni muhotani wa gikombe kia World Cup kia mwaka wa 1998 agithakira timu ya Flori wa Faraja aciarirwo Florine wa Senegal. Kiama kia mufira wa maguru gia Senegal gikiuga niwe wihoketwo gukinyanĩria matanya ma kiama kiu hari gukuria timu ya Flori. Rugu rwa kocha wa tene Thiao Senegal ya hotanira gikombe kia AFCON mwambĩrĩrio wa mwaka uyu na gukinya ikerekaine ya round of 32 betikanisha World Cup na kuria maikirio jane Belgium. Shabiki Sport.
Kulingana na mimi kama shabiki sugu wa Manchester City, sijahili bado. Can feel Guardiola's absence. Sijaipata kichapo kama hiyo. Imekuwa mbaya, imekaa mbaya yani. Tukiangalia Man City, shaanza kuona season itakuwa very hard. Sasa ukiangalia kama midfield yenyewe iko 0. Ukiona bila shaka midfield iko 0. Alafu yani timu yote yani performance ilikuwa chini. Coach wetu Maresca hata kama anahitaji time kidogo, because the frustrating defeat the experience kama mtu wa Man City. Alafu Arsenal, congratulations Arsenal iko fit. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Oguo niguo maundu matari haro-ine njeta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Nituva wa mathako na Inooro FM. Uhoro uria uratukinyira ni ati ni gukugia na mbura nene muno ya muniko. Matuku maya turi hari na hinya gwitikia mohoro maria maragukinyira tondu maingi mamo magukinyagira me magathime maguta kana magemereirio ona ringi me maheni. Hari ugithima kimwe tu kia mohoro kiria gitari kiujugo gitwe giakio, na koguo mohoro makio magukinyagira toria matarie matongereirwo kana kurutarutwo mucamo wamo. Waigua ndeto Inoro-ini ko ikinyanĩire piu na igakorwo ithuthuritio na ikaheanwo itari na kipendereo. Mohoro ma Inoro ni mega tondu ni mathuthurie ti matuhuhu. Mohoro ma Inoro ri undu wothe wa waria ri uthiaga direct na ni makiaragia ma ni tukenagio muno ni Inoro irehaga maundu matongerirwo cumbe kana makarutarutwo. Inooro FM uyu ni mucio wa mohoro mathuthurie na kinyi na makinyaniru. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njeru, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya, wagita ni wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njeru ni yao ni yathakara muno ni yako yo. Atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Naivas ni kwetu ni gikeno kia family muingi wothe ona miturire itu ya o muthenya. Kenerera utheru utwe itua riega ona wone value ya mbeca ciaku o wagura indo. Cerera Naivas ire hakuhi nawe no kenerere offers cia mwisho wa mweri. Naivas ni kwetu. hari mundu wiguaga erwa te ndomira ngiri akambiriria gukunja cura ti tondu ngiri ni kindu kinene ni tondu wa transaction fees. Mundu ni ki urethumbura meni tuma mbeca kuri network ige o yothe na Airtel na hau ucokerio 50% ya transaction fee wallet-ini yaku ya Airtel Money. Na hindiria wariha na pay bills ta kugura tokens unit ciaku ciaingira ugacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel ni free. Ici ti stories cia jaba sinimina kushow. Uyu ni uhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mungu. Inoro. Right. Riu ni thaa 3:26 muthikiriria ihinda ria kuheana kiheo ni ria kinya na ndirenda kuheana kiheo ni tondu wa Airtel Money, my Airtel app na *334#. we ukoretwo ugituma mbeca na ugatinio transaction fee. Airtel Money ni rakwira ati ni ugucokerio mbeca icio 50%. we watumira mundu wa boda boda, mama mboga, we wariha thitima, we wariha mai, my Airtel app kana my Airtel Money muthikiriria ni uracokerio 50%. Sinimina kusho
ici ti story iria ciĩragwo atĩ nĩ cia ng'ano cia marimũ. Rũu nĩ rũgano rwega rwa kuma kũrĩa kwa Airtel Money. Reke ngũtware na ihenya kahora. Gũtũma mbeca kuma Airtel to Airtel nĩ free. Gũtũma mbeca network-inĩ ĩngĩ o yothe, gũhũthĩra pay bill number kana till number, kuhinya star 334 hash na ukahota gukorwo gicokerio 50% ya transaction cashback transaction fees. Muthikiriria ukaigua wega. Tuikirie SMS kuria gwa 22989 kana namba itu ya WhatsApp uhote gukorwo kihono ukiinukia kiheo gya ciringi 3 airtime we ukoragwo kihuthira Airtel kana line ya Airtel Money na screenshot utuonie nigetha tukinyukie ikinya riu ringi. Na ndauma hau muthikiriria ni ndaguthuka na nguguthuka kuria gwitagwo kwa Naivas na tugaga ũũ rugano rwambagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩaumĩra rũcinĩ, mũrĩmi agakorwo agĩthiĩ kũrĩma mũgũnda wake, mũhũri wa biashara agathiĩ kũhingũra biashara yake, ũrĩa wĩikaraga na aciari agathiĩ gũikara na aciari ake, mũrutwo ũrĩa ũrathiĩ gũthoma nĩgetha agakinyanĩria kĩroto gĩake agathiĩ kuo, na famĩlĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩcemania mwisho-inĩ wa wiki kana mwisho-inĩ wa muthenya magaikara thĩ makaria. Rugano rũrũ no taruo rukoragwo rugitucokanĩrĩria gũkũ Naivas. Nĩ tũkoretwo twĩtĩkĩtie atĩ biashara ĩno nini nĩ to ya kwendia indo tu, nĩ gũkorwo ĩgĩkuruhania andũ thĩinĩ wa thabarĩ ciao cia o muthenya, kunyitithania mbarĩ na kunyitithania andũ hamwe. Na hĩndĩ ĩrĩa guoka nĩ maũndũ mega, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ma bata, na Naivas nĩ kuo gwitũ nĩ sharehe ya thabarĩ ĩrĩa tũnyitanagĩra nawe, tukanyitanĩra na mũrĩmi gũkũria irio ciake, tukanyitanĩra na famĩlĩ kũrora kana mũndũ famĩlĩ yake, na nĩ tũkoragwo tũgĩteithanĩria harĩ kũnyitanĩra na mabundi na ahũri biashara othe nĩgetha tũhe andũ aitũ gĩa kũrĩa. Naivas nĩ supermarket itũ ithuothe, na kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ mũthikĩrĩria nĩ tũkwenda aciari arĩa mathiaga kũgũra indo cia mathukuru mahote gũkorwo magĩguthũka kuo, nĩkuo majirani macemanagia, nĩkuo andũ othe makoragwo maikarĩte. Na ũrĩa Kenya ĩrathiĩ na mbere na gũcenjia, noguo Naivas ĩrathiĩ na mbere gũkũra hamwe na andũ na kũmatungatĩra na gũteithia maica ma Kenya na gũteithia mĩtũrĩre na njĩra njega na kũmenderia indo iria njega na thogora mũbacĩrĩre. Kwĩtũkĩra Naivas nĩ kwetu, turakorwo tukinyitanĩra harĩ gũkũngũĩra ũrũmwe ũrĩa ũkoragwo ũkĩrehe Akenya hamwe. Na kana hihi maũndũ maya megiĩ andũ kwĩrutĩra, kwĩyũmĩrĩria na gũcokanĩria famĩlĩ nĩ kaũndũ ga bata. Gũkũ gwitũ twĩna rũgano rwega na gũkũ nĩ mũciĩ. Naivas nĩ mũciĩ na nĩkĩo turauga Naivas ni kwetu. Usafi chaguo dhamani kwa kila Mkenya. Hau niho turi muthikiriria na nĩngũkorwo ngĩkũmenyithia maũndũ marĩa ũngĩona makĩmũthingi ũkĩhũthĩra gwaku mũciĩ. Na ningĩ to ũguo tu no ngũkorwo ngĩguthũka mĩgũnda-inĩ ngũmenyithia horo wĩgiĩ mũgũnda kuma kũrĩa gwa PIMC. Na kũrĩa gwa PIMC tumĩtaga PIMC Global Consult Limited. Nĩ ũkoretwo ũkĩũria andũ arĩa magũraga mĩgũnda wamacũthĩrĩria kona ũrĩa mathiaga na mbere. Ũma nĩguo ũyũ, mĩgũnda ndĩteaga mbeca ona nĩ value ĩgĩaga. Ũngĩgũra kũndũ kũrakũra ta Malindi nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ndĩrakwĩra. PIMC Global Consult Limited nĩ marakũhe mweke wa kwĩgĩra na eighth acre plot Gongoni Malindi, na nĩ ciringi 240,000. Angĩkorwo ũrarĩha hau nĩ 249,000. No wambe ũigĩre 50,000, icio ingĩ ũrĩhe mdogo nayo balance ũrĩhe kahora ũtegwĩtio interest. Ũndũ ũrĩa mwega wa broti ici cia kilomita 1 kuma Main Road handũ hegwĩtwo Cheshire Beach, Mabrui Sand Dunes, kũndũ kũrakũra na rĩti nene mũno, kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku, kũndũ ũngĩaka holiday cottages, na no invest mũthikĩrĩria. Nĩ tũĩ mĩeke ndĩigananaga na ndĩũkaga mahinda marĩ mothe. Andũ arĩa othe marenda mĩgũnda gũkũ mũthikĩrĩria nĩ wega moke magũre. Ũhoro makĩria hũra namba ĩno 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, tugaga nĩ your trusted property partner. Mũthikĩrĩria tutikĩambe tuikĩrie hanini wona twacokereria tũke tũrĩkĩrĩrie maũndũ maya ma PIMC.
Nĩ wagũrire mũgũnda na kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na ndũrĩ wagĩra title. Rĩu mena ndeto njega. Mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tarĩki 31 mweri ũyũ wa kanana. Marĩhi ma title rĩu nĩ magũithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000. Title cia broti cia KBC handũ ha kũrĩha 130 ũrarĩha 100. Isinya handũ ha kũrĩha 253 nĩ 220. Kausiani handũ ha kũrĩha 100 ũrarĩha 70,000. Ithanga handũ ha 250 nĩ 200. Embakasi quarter acre handũ ha 200 nĩ 170. Na kuo kantafu phase 1 ũrarĩha 200 handũ ha 250. Oho twĩna mĩgũnda mĩerũ ya kantafu phase 18 harĩa kantafu center na nĩ 350 handũ ha 450. Thimũ nĩ 0711 589 533. No
kĩrũndũ gĩkiuga amũkĩra ngatho ciakwa nĩ wega Ngai nĩ wega we mwega waku nĩ ũnjiganĩte Ngai. Etagwo Stella Wangari nĩ wega Ngai. Rĩu ndathiĩ kũrĩa Naivas nĩ kwetu imefika. Nĩ gĩkeno kĩa andũ macokanĩrĩire, nĩ family, nĩ mbarĩ iria itũmaga Kenya ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya. Gũkũ Naivas nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩtie atĩ kũrehe ũtheru na tũgakĩrehe andũ magacagũra kĩrĩa mũndũ ekwenda o kũrĩ mbarĩ. Gũkũ tũkĩnyita mbaru thabarĩ ya o mũthenya kuma mũgũnda nginya kũrĩ family. Kenerera gĩkeno gĩa family, kenerera maũndũ megiĩ gũgũcanjamũra, ũhoro wĩgiĩ kũgũra indo cia gũgũcanjamũra kũrĩ o mũndũ. Ũkĩrĩ o hau mũthikĩrĩria, ingĩra kũrĩa kwa Naivas Loyalty Program na wambĩrĩria kwamũkĩra iheo o hĩndĩ ĩrĩa yothe wacera kũrĩa Naivas na wagũra indo cia mũthingi mũthikĩrĩria. Tũcerere kũrĩa Naivas ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na ũgũre indo kũrĩa nduka-inĩ kana ũgũre kũrĩa indo kũrĩa mtandao-inĩ na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩcanjamũka. Naivas nĩ kwetu. Tũrauga ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ nduka-inĩ citũ mathaa 24 na tũgakũrehera indo nginya mũciĩ gwaku. Na tũrakorwo twĩna ũngĩenda kũgũra indo online nĩ tũgũkũhe mweke ũcio na customers maingĩre thĩinĩ wa Naivas Loyalty Program na toguo tu ũhoro wĩgiĩ ũtheru na gwĩcagũrĩra na ũhoro wĩgiĩ thogora ũrĩa koragwo kĩrorwo na njĩra njega. Andũ othe arĩa makoragwo magĩtĩra gũkorwo marĩ a Kenya tũrauga Naivas nĩ kwetu. Ambĩrĩria kũrora Naivas nĩ kwetu na njĩra ĩngĩ tondũ kũu nĩkuo ithuothe tũngĩkorwo tũrĩ. Na mũthenya wa mũtheri mũthenya wa Wednesday thiĩ wĩke shopping ona ya back to school kũrĩa Naivas tondũ Naivas nĩkuo gwitũ. Mũthikĩrĩria ndũgacoke na thutha, Naivas nĩ mũciĩ. Naivas kũrĩ mũciĩ no twende gũkũririkania atĩ maũndũ ma back to school mũrũmbũiye na njĩra njega, ũtheru na indo cia kĩmũthingi igakorwo igĩkĩrĩtwo nĩ tondũ waku. Mũthikĩrĩria reke rĩu tũthiĩ kwa andũ megwĩtwo PIMC. PIMC nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda na ĩrarĩ andũ arĩa mendete gũkorwo makĩigithia mĩgũnda-inĩ, andũ arĩa mambĩrĩirie tene matiĩriraga. Ũma nĩguo ũyũ, mĩgũnda ndĩteaga mbeca oro na hanini na mũno kũndũ gũgũkorwo gũgĩkũra. Ndeto njega kuma gwa PIMC Global Consult Limited marakũhe mweke wa gũkorwo kĩgũrĩra 8 acre plot Gongoni Malindi na thogora wa ciringi 249 angĩkorwo ũrarĩha mdogo ukwamba uigire 50,000 deposit na yo balance uclear mdogo na utari na interest. Udura mwagana ati Buroti shiri kilomita 1 kuma main road kundu gwitagwo Cheshire Beach Mabroi Sand Dunes na ni kundu kurakura na reti nene muno. Ugwe wa uteithĩrĩria gukorwo ugiaka muciĩ waku niyo twitaga home, ugaka cottages cia gukomborithia na ningĩ uka invest ni tondu wa rucio. Mĩaka ndĩtũraga mũthikĩrĩria, andũ arĩa marenda gũkorwo mena mĩgũnda gũkũ nĩ moke rĩu Malindi. Kambuni ĩtagwo PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Namba nĩ 0140 99 99 10.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Aikaria gathiga nginya mũthĩga gakũrwe nginya mũkũrwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro gene motare Inoro FM. Inoro tugithie tukirikagiriria muthikiriria areke twarie mieke ndituraga matuko mothe andu aria makoragwo na migunda muthenya wa umuthi ni aria makinyukirie makinya mega na hindi iria andu angi macokaga na thutha. Ungikorwo ni ukoretwo ugicire no uigirire broti kana ugure broti kuria Malindi ihinda ni ikinyu wefange no thie gwa PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Udure mwega wa broti shishie kilomita 1 kuma Main Road Cheshire Beach Mabrui Sand Dunes area rakura na ihenya muno na igatuma nyumba kana ugatuma migunda kuu ya babatire thogora. We urenda gwaka muciĩ waku, urenda gwaka cottages, urenda gukorwo ke invest ni tondu wa rucio Cheshire Beach Mabrui Sand Dunes kana Dubai ndogo kurendio migunda ya shiringi 249 8 acre plot Gongoni Malindi na nĩ thogora mubashirire. Ungienda kuriha kahora muthikiriria shiringi 50,000 wacigirira icio ingĩ gwĩtĩkĩrio kuriha mdogo nginya ndagĩka ya mwisho. Ohoro makiri no twende woe na beno 0140999910 PIMC Global Consult Limited. Tugaga na your trusted property partner muthikiriria waguthuka kou ni ukuhota gukorwo ugitukinyo kana ugituteithiriria na njira iria njega tondu ukuhiuka kou muthikiriria wahiuka kou ukorwo ni wakinyuki kinya riria riagiriire. Na nikio ru gwenda gukuririkania ati PIMC Global Consult Limited ni makorobwetie na njira njega na ungienda ko invest oro riu na njira njega. Haya, kuma haha hena rwimbo rwa mwisho ruru kana ni rwa second last. Anisa sweet wakwa leka koinera roro uria ko urorayo kinyerwa ni mugambo mejo ena ruru motho nenge nage koyo igirege athikire murugirwo we moire tu muthaka muhoreri mumando urere twana betu omega ya githweri aciari akwa na twaitu o hamwe na ratakwa othe ni makwendete tondu ni uri gitio. Anisa ni kwendete sweet wakwa na nokio ngoinagira opio nduri wadukaniria wendo mwero na mwiro ni uete gitio na wioke gitio nikio na wiruraya ndingeigua wasiwasi nimenyaga ndokere imbia ng'ondu ciakwa kwene ndagutumira mbica wone uria ndina afya tondu ni kwiyokete nduraga njiganĩire ndiraga irio ngahũna ngakoma toro mwega uria mairo njingĩoguo nyonaga torio Kenya. Anisa nĩ ngwendete sweet wakwa na nokio ngũinagĩra anema endelea vyo guswali na nierere ngoya moya maito dema kinyagira Jehova na pesa ni unyonagia wendo ukajikira
na miaki kahota gwetha mbeca nithondekete pati rĩrĩa ũgacoka Kenya andũ aitũ na andũ kwanyu tũgũtũnge kĩwanja baba yako Maria menye baba Gĩthĩnji na mama yako Maria amenye maitũ yune Anisa nĩngwendete nĩngwendete sweetie wakwa na nokĩo ngũinagĩra sikia pesa wewe December tufunge Ramadhani twafuturu Januari kutwale muthigiti tarora miaka yakwa norore miaka yaku wone tutire na mahinda mangĩ magũte kwendogoka December tufunge Ramadhani twafuturu Januari kutwale muthigiti tarora miaka yakwa norore miaka yaku wone tutire na mahinda mangĩ magũte Anisa nĩngwendete sweetie wakwa na nokĩo ngũinagĩra nĩngwendete yeni sawa sawa Anisa twende etagwo Jimmy Wayune ruburitagwo Anisa arona tukinyiria wega cihandite thainya etigarĩtie ndagĩka oro 10 kiuria no wende muthikiriria gukorwo ugitwarĩria ciĩgie Airtel Money angĩkorwo nĩ wĩkĩte ma transaction o mothe muthikiriria tutumire SMS kũrĩa kwa WhatsApp na wĩna screenshot oro rĩu na ngunegereria airtime ya shiringi 3,000 angĩkorwo nĩ ũkũmĩra tondũ ĩgũkũ moja kwa moja uhote gukorwo ugĩkĩhũra thimũ ugĩka maũndũ marĩa mangĩ ũkwenda shiringi 3,000 ũgũkorwo wĩnacio hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nĩkĩo ndĩrenda gũkũririkania atĩ we wĩbange na gwĩbanga korwo gwĩbanga nĩ gũtũtũmĩra message kwa WhatsApp screenshot watũikĩria message hatirĩ ũndũ ũngĩ we ũgũkorwo maũndũ maku memega nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tũkumĩra na kana tũgũkorwo tũkiumĩra nĩgetha ngũtiga moko-inĩ mega ma mũndũ wĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena mũndũ wĩtagwo Simon Kamau mũthĩ nĩguo wĩtagwo Wednesday na nĩ ndona Rũkũ nĩ aria maũndũ merĩ arauga arera President Uhuru Kenyatta nĩ twakwendete nĩ twakũheire tamu 2 rĩu oro nawe uhe William Ruto gĩtĩo acoka auga ndĩndĩ nyoro ona ũngĩhingũra kĩama ona ũngĩhinga kĩu wambĩrĩria kĩngĩ hatirĩ rũtanganja ithuĩ nĩ twaumire kũu Misiri tũtitũraga huko tulitoka kitambo arauga nĩ marenda gũkorwo makĩeheria moja kwa moja rĩu nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 8 gwethaga rwĩmbo rũrũ Kayora kiongo no karakara mwanake na wa mũringeire nĩgetha mwendane wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane Kĩrĩa
wandire tiga koinainia kiongo Uguo niguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Wendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga Kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra Nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Munjuga we Ketiga kũmũkana waigua atĩ irumbĩ rĩaku Nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo Kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo Ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Shunga shots Ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake Tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu Nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra Ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra Nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Wathũkirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa Kanjoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona Etagwo Francis Rogweti na netha inya rĩu etigarĩtie ndagĩka 6 peke yake kuma rĩu haha nĩ kũnyitanĩra na team Thĩrĩrĩka nĩ tuma na mahinda mega mũno kada cia kũrĩa Kiambu Town nĩgeithĩke mũno kada rĩtwarithagia boda kũu boda kuma kũrĩa Duberi gũkoguo kũrĩa Mwadus gũkoguo harĩa Lokoraini etagwo Lokoraini rĩu nĩho hakirwo mall ũthiĩ ũguo nginya harĩa ha governor kũingĩra Kiambu harĩa maguta-inĩ harĩa hegwĩtwo Oil Libya ũthiĩ ũguo nginya harĩa hegwĩtwo 24/7 ũthiĩ ũguo harĩa ha Peflo hawa Karo warũka ũguo nginya kũrĩa stage thibitarĩ gũthiĩ ũguo othe wĩ nginya Rũĩ ũguo Kĩrigiti kũu guothe mageithĩke sana na kũrĩa kwa Ng'ethe mageithĩke Ndĩgwa mageithĩke Kasarini mathiĩte mageithĩkĩte ũguo nginya kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Ridgeways mageithĩke sana kada cia boda na kada iria twĩtaga cia taxi ona andũ a matatũ mageithĩke sana nĩ aratakwa harĩ maikaraga harĩa hetagwo Ndĩgwa hau ũguo harĩ nĩ hakoragwo na stage kao na harĩa Rũĩ mageithĩke sana rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkũnyita ũgeni mũndũ wĩtagwo Shimioni Kamode Shimioni kwana atĩa nĩ kwega mũno tigo gĩkinya gũkũ karibu sana nĩ ndaruta wĩra wa nduthi warĩ mũtwarithia wa nduthi ndakuaga na nduthi wĩra ũcio hana atĩa mũthuri wĩra ũcio nĩ mwega no nĩ ũrĩ challenges ciaguo irĩkũ na challenges ciaguo iria nene biũ na nĩ affectaga andũ a nduthi mũno nĩ ũgetwo mũciĩ ũkerwo ũmweterere ethambe
muiretu riu kana mutumia riu agagwita ringi we uma genuine fio na ukwendaga aume hau bara tondu ni agwita na akwire na ihenya na we wakiharakisha wathia akwira ingira ndi haririe tuthie okay rio ingi wakona ndeguthiaga ai icio ni challenges imwe cia maundu mare tori andu anduthi atumia ni mekwenda mamenyagirire andu anduthi tondu andu anduthi ni andu tari angi na ni mena micii ugerwo ugakora riu ahetahetukage hau na agakuhe ka juice unyuage wetereire thambe ahetahetukage na hau agathia agecanura njuire akahetuka ringi ena nguo riu hindi yo aca ena tauro andu anduthi ni ngai andu anduthi ni ngai maturagia ngitiga wira ucio ndonire ni ugutuma nyume kihonoko-ini thia utigire to ni ndona ungi hari mundu mwega kana no uge kuba ndereva kuma kanga ni ukuga ayu ne twari na moto tugaga atiriri hide the face and fire the base wira wa nduthi ni wira he wira ndandikitwo tauni ndandikirwo 5 ngikinya 6 ndiari kou niki kai wandikitwo riku wa kuruga keki ikirema ndukirema na kuruga keki kana ukiria ciothe acha ti kuria ana thoi nayo ri riu ni ndiakire mundu wa gupaka mutahikirwa ndoni atahikira no guthi etahikira keki ni mwaki mwaki gwicia mwaki ucio hara wa kwa ngoma watuikaga atiriri riu ri twakoragwo turi eri riu niwe master riu kungituika ni arwara kana huruke ri next in line ngiona mutahikirira mona kio atahika riu ari no tume atahika ndathire ta kwahia ngira muthuri ucio ni ndagĩa na kaundu ka hina hi muciĩ areke nyambe nyinuke ndigana gucoka waurutire ta mathaa maigana kuma 5 nginya 6 wa ithaa rĩmwe ngĩthiĩ ta kwahia kũrĩ mawĩra me challenges na mationagwo ta me challenges no ngai no mwega ngai arĩ ũgĩteithĩ karibu sana thank you Ruthu ndamutiga haha kĩingĩra no yoka kahora wendaga mdogo Ruthu wendaga gũthio kahora cia nĩ ndĩ wahingũra mĩrango rĩu nĩ hĩndĩ ha George okay rĩu nĩ hĩndĩ araingĩra harĩa gĩthiũrũrũ-inĩ kĩu nĩ kĩmũgiaga mũkwendwo mũmũreka gĩingagĩrĩre gĩti nene he mũndũ ngĩndonire gũkũ ahingũragĩra nene ithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Inooro rũcinĩ rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩambaa Njũgũna Kawanjikũ nĩ eheranĩtie na ikundi cia Nyanake na Mĩhũni iria ciathugundaga gũthararia thayũ kana gũthoga mĩhang'o ya ũikia wa kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrĩga mweri mũthiru gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ kũrĩa Nyandarua. Kawanjikũ aroiga athiĩte kũnyabara ũikia wa kura handũ-inĩ ha kĩama kĩa UDA ĩndĩ agĩkora hatĩka-inĩ ya ikundi cia mũingĩ ũrĩa wahingĩte barabara magĩthararia njama ya ũici kana ũthogi wa kura. Ekwaragia tabarĩra-inĩ ya Hagaria kũrĩa ningĩ aregete gũkuruhanio na ekwĩrwo angĩ arĩa nao monekanire mehotorete mĩcinga na magakuo na ngari cia riri itarĩ na namba.
oruma murikire ngari ria cikagia ki tear gas no coincidentally ri kwa mutino muru ri na ni nyumite na kianda ngikate kiamba ngimurikwo koguo ngari yako yanyitirwo among na no andu media muri andu media you want to create news koguo ria maikire search makimenya ni yakwa ri makimenya ni mamba manyita amundu senior no gutengerio nginya uguthie let me tell you dware na guns no where dware na andu acio mari armed mekirite mask na machine gun ona ndingikwira no ndingikwira mari yao ndingikwira kuma mathire ko koguo ni ndarikia ri na nikoro ndathia njira andu ko ndathia kuhurana ri I'm smarter than that. Nikio ngari icio to ni iramenya ni mari no horo wa security na ni mamenya maundu maria marikana iriguri ona wa trace ngari undu ungiona no true or false no yakwa ri ndiumenya ngari yakwa tigane namba ihinda-inĩ rĩu aroiga nĩ arĩcũrania mwerekera wake wa kĩũteti na kĩama kĩrĩa kahũthĩra gũtetera gĩturwa gĩake hĩndĩ ya ithurano nene iria irarĩirio tarĩki 10/8 mwaka ũyũ ũngĩ. Kwena People's Party ciama nĩ nyingĩ nĩ gũthama ya UDA ndirathama nĩ ndũgũthiĩ DCP gwĩkate ndũgũthiĩ People's Party convention yongagĩa na andũ a Kiamba February. Okay, ũguo ndũrĩ na confidence fee ona UDA angĩkorwo nĩ ũragĩa na confidence. Let me tell you no ragwĩrwo na UDA togo nĩ gakorwo kuo in the history of Kenya ciama ikoragwo it is a currency ũguo ukiuga UDA othe wakora ona William mwene ri ndarora bana UDA. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto nĩ arurumũrĩte kĩĩranĩro gĩake kĩa hĩndĩ ya kambĩini gĩa kũheana ndaipa kũrĩ atumia othe arĩa maragĩra ciana thibitarĩ-inĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Aheanire kĩrĩko kĩu kĩwanja-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi akiuga atumia mamũhotithie kũingĩra thingira wa iregi no mĩaka ĩna thutha wa kuoya mathaga ma wathani ndaigana gũkĩhingia. Ĩndĩ rĩu aroiga nĩ agũkinyanĩria kana nĩ akinyanĩirie mĩbango ĩrĩa ĩrendekana gĩthirikari na atĩ atumia nĩ megũcoka kũheo ndaipa kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ya mbere. Kĩĩranĩro kĩu akiuga nĩ egũkĩhingia mbere ya ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. I made a commitment that we are going to make sure that every mother, the question Mercy has asked me, every mother who gives birth, when they leave hospital, we are going to make sure that they have diapers, right? That is a commitment that I must fulfill because we have already set the mechanism in place. We have already changed the way our Linda Jamii program operates. You remember, the Linda Mama program operated differently from the Linda Jamii. The Linda Mama focused on the mother and on delivery. Today, the Linda Jamii program focuses on the mother, focuses on the child, and focuses on the household. By the time I complete my first term, I can tell you I will have discharged all the commitments I had made and made sure that every mother who walks out of hospital will walk out with diapers once they give birth. Ja bũrũri rĩu namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mũtino wa ferĩ ũrĩa wĩrĩga kũhanĩka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zimbabwe nĩ yongererekete na ĩgakinya 94. Mũtino ũcio wahanĩkire thutha wa ferĩ ĩyo kũgarama iria-inĩ rĩa Kariba ĩkuĩte athii 140. Riboti ya ngathĩti ya thirikari ya The Herald ĩroiga ikuũ icio nĩcio nyingĩ makĩria cianandĩkithio bũrũri-inĩ ũcio kumana na mũtino ũmwe. Ferĩ ĩyo ĩrerĩkana yarĩ na ũhoti wa gũkuua andũ 90 no ĩndĩ yake nĩ yakuĩte maita merĩ na gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ĩgĩcoka gũtũngwo nĩ mũtino. Gũkinyagia rĩu nĩ andũ 77 marĩkĩtie kũhonokio marĩ muoyo rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na arĩa angĩ magĩte ĩrathiĩ na mbere. Iria rĩu rĩa Kariba kũrĩa mũtino wahanĩkĩire rĩrĩ mũhaka-inĩ wa mabũrũri ma Zambia na Zimbabwe. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5 ũkĩnyitanĩra na Sam Njogona. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina.